ajia kuingira muciĩ muno ri ni erire mami ni arenda kumuhe business idea ya niyo imarima mothe Nairobi ona kundu guothe niyo hatire irima to nginya Murang'a nginya ku no magure Nissan na mathukume muno magoka makona ha hena muciĩ mutumia wena ngari mami ni akite nena ngari nena ngari uguo he kire kimundu gikirona ni na ni nguriganirwo ni gukwira acoka athamira muciĩ ni agurirwo nginya Nissan Ngai ni makiuga ati ona ni makena tondu na mwanake wao ni aroteirwo ni akahikia mutumia mukuru ni aciari marauga uguo aroteirwo nu no amuroteire ndio kani aciari ake make muroteire kani andu a kanitha riu percentage ino tigaririire hanini ri niyo ina mubango wa kwendio nigetha tondu riu ni akiamurwo ni atuika mutumia wa kanitha haria mbere ri niwe riu nginya ugwaka kanitha haya no andu macuka ni twatigirwo ngari ni atigirwo ngari ni na ngicoka ngari ni gwetha kindu we ndacoka ngari ni akinjira atiriri na iciro tondu muthuri waku ndakoragwo guku ri no gucugurikagira mwena ucio ngi ngai na ke mami ndara nitari muhinge maitho nitahena nginya kifunga macho haha tondu maundu maria mothe marekika mami we nditatarona gocoka ukaigua kwina maruni Gloria buroti na haria handu hana onayo ni rendirio bia cigana tiga kangiri 500 na on top of uguo ri no acogothete tata sister mami sister mami ungi muru muno akimwira ni kumuhura kumutandika bara ya mwiri agacogotha sister mamu wanyu nena mamu wanyu oye ni thindugwa ni kimaramari ni kimaramari on Tuesday ni mathire kwa muhunjia uyu kuraciria mamu wa muhunjia mamu wanyu magithi kuraciria mamu wa muhunjia matwara kururacio ndi no bakirutite bia no ni matwaraga ni mathire kwa muhunjia mamu wa ori gwa kiracirio matiragithi kuraciria mamu wa muhunjia ndarakiracirio nigetha baadaye muhunjia nake akihote kuhikia mutumia uyu menake Ndamugeithia erori aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngamunyita ogeni thiine wa platform ino ngai atuheire na mwe karibu sana ni thank you ni undu wa nyu mutwiroragira inyu mutasubscribe no na nyu mutasubscribe na nyu musubscribe we utasubscribe ni ngwihoyaga na gitio ngakwira usubscribe niguo korwo gisupport wira uyu ndutaga ni ndina maundu maigana na ngwenda gukumenyithia itanaingira undu-ini uria wandeha muthenya umuthi Dina brought direnda gukwenderia kuma kwa kambuni ya Golden Dreams Landed Properties Limited na ninguraga kambuni ino ni kambuni ihokekete muno na uheani wa title. Dina brought ile ndirakwenderia kuria Masinga na riu ngwiciria within by next week no kodi gukorwo gishitangatha muno tondu no cikorwo cithirite uguo angikorwo wi hau ni kuri andu ingi muno marahuragira thimu makanjira Saimo reke tugikuhiriria muico ri ni nguigithia na riu mwisho ndona tari guthi urathie gukinya uguo na ngikorwo hihi ni urenda kuigithia ri hura tu thimu utumi ona korwo no kindu kinini wambe ubuke nigetha broti uigiro tondu ugikorwo tatumite kindu kinini ri nona ndungihota kuigirwo broti na he mundu uguka hihi agure cash uguo ni wega okorwo ni ukuigithia ukabukaga na kindu kinini na ni njui ni andu ingi muno makenete ni kuri andu marathire na ku site na marakena muno mona uria gwikwega na mona ni mugunda mwega marenderio broti citigarite broti nyingi no broti nyinyi nacio ndirakwenderia na offer ya ciringi 199 ni offer tondu initially twacendagia 250 na riu nona nigikuhete offer ya ciringi 199 na ni director ogire ni akuheana offer yo na ungenda kugura na installment no ugure wigirire deposit ya ciringi 50 balance iyo ingi urihe na mieri 6 no riu wa kigura na installment ciuka ciringi 250 undu uria wa bata muno ni ati wagura broti ici title yaku iguikara less than 14 days ukorwo wikirirwo rito-ini riaku aikorwo wi guku Kenya ni ugutumirwo hari uri kana ugire ofici haha Ruiru BD House third floor ni ku ofici cire angikorwo ndugukorwo wi Kenya kuri uri no ugutumirwo title icio uguo mwitikire tu mundu wi hau na no ende kuigithia kuri Masinga ni town ikurite muno kwina uthii wa na mbere kwina motungata maingi kwina mathukuru kwina thitima
indo ciothe gutire kindu gutari kuria Masinga ndakwira ma no wigwatirie na angikorwo wina mbeca tiga ciigwatio tondu kundu kuria ndirakwira ni hindi riu kurakura piu miaka iri guka broti kuria ni kendagio mamilioni ma mbeca ukaga ndari ho cikendio 199 na nigetha ndukanerire hura namba ino ya thimu 0743 42 22 22 0743 42 22 22 wahura namba iyo kana ucere gukuruiru BD House third floor ni gukora office cia Golden Dreams Co. Undu ucio ngi ni nguririkania ati we wi muciari wi hau na we na mwana wake waku we na muiretu waku ona we ungienda guthoma uhoro wigie video editing, video shooting, photography, maundu macio mothe ni turakuhe ugi ucio na ithuĩ tukwiraga ni skills tukuheaga iria ciagĩrĩire tutiragũbundithia maundu unnecessary na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge maundu unnecessary kana gĩtũmi kĩrĩa ona gĩatũmire ngorwo mũno ndĩna interest ya kwambĩrĩria ũndũ ũyũ tondũ nĩ aciari aingĩ mũno manandehera ciana ciao gũkũ rĩngĩ gũkora mwana he handũ athiĩte thukuru ya video shooting na video editing rĩngĩ agoka gũkũta attachment no mwana ũcio wamũhe kamera ndangĩhota kũhũthĩra wamwĩra athiĩ edit video ndarahota ugakoraga mwana ũcio nĩ ũrabatara kũmũtũrini rĩngĩ ta mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ na angĩkĩona rĩu handũ ha kũgeragĩra njĩra ĩyo nene rĩ no tũheage ciana icio skills iria irabatarania okorwo nĩ kamera ta rĩu kamera iria tũhũthagĩra nĩ kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ ugakora rĩngĩ mũndũ nĩ arathire handũ wamũrehera kamera ĩrĩa wĩnayo thaa ici iria latest ndarahota kũhũthĩra ũngĩmwĩra mu stream kĩndũ live ndangĩhota tondũ ndonetio wamwĩra ũkĩa gũbangĩre setup teno twĩnayo haha ya podcast ndangĩhota wamwĩra gwĩkĩra kaũndũ fulani ukona ndangĩhota ũguo rĩrĩa warehe mwana waku gũkũ ithuĩ tũramũhe kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa video shooting na video editing tukamũhe skills iria ciagĩrĩire atĩ thutha wa mĩeri 3 thutha wa mĩeri 6 thutha wa mwaka kũringana na kothi iria gũkorwo agĩka tondũ twĩna short course ya mĩeri 3 na twĩna full production na nĩ skills ndauga nĩ skills turamahe na tukamonia kũhasũ kĩrĩa ndĩrakũhe haha nĩ gĩagũkuonia kũhasũ atĩ we ona wauma haha immediately wauma gũkũ gwa Saimo ni ũgũthiĩ na wambĩrĩria ũndũ waku hihi no wambie podcast na no ũthiĩ na wandĩkwo handũ immediately hatarĩ atĩ kũndũ ũrabatarania atĩ wambe wĩikare mweri ũmwe atĩ wambe ũbundithio apana tugakuonia kũhũthĩra kamera ciothe tugakuonia gwĩka editing tugakuonia kũhũthĩra indo iria ciothe cihũthĩkaga thĩinĩ wa video music video film maũndũ macio mothe thĩinĩ wa production so mũko karibu sana na ũngĩkenda gũtũcerera kana kwaranĩria na ithuĩ tuhurire namba ĩno ya thimũ 0724 33 33 13 0724 33 33 13 wahura namba ĩyo ni ũgũka gũkũ nĩ tũgũkuoya na njĩra njega na ũndũ ũrĩa ũngĩ njugaga nĩ atĩ to gũkũruta tu nginya kwarĩria ciana icio kana nginya rĩrĩa tũreka program imwe gũkũ ndehaga athuri amwe gũkũ marakere ciugo cia gũtara students ta cio rĩngĩ rĩrĩa tũreka program teyo mwana ũcio harĩa athikĩrĩria maũndũ marĩa tũraria nĩ tũkũmũruta na njĩra nene mũno mũno nĩ ndehaga nginya hunjia mũhunjia ũcio rĩrĩa araria ciugo haha ti atĩ tũramwĩra oke join mũhunjia ũcio no rĩrĩa aria ciugo ciugo icio nĩ cigũteithia mwana ũcio rĩrĩa ndarehe mũndũ ta Ruco haha aria maũndũ marĩa aria arutana ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara mwana ũcio aigua na akorwo na tũmaũndũ gwĩkaga tũtarĩ twega rĩ nĩ ũkoraga aingĩ nĩ marambia gũ transform twanakorwo na mũndũ hihi ũrokĩte gũkũ tarĩ na tũmaũndũ twega mwana ũcio nĩ aragucagia bangi rĩngĩ tuge reke ngĩhũthĩra tondũ age nyingĩ ya ciana icio cia between 20 years to 30 nĩ ũkoraga nĩ maingĩra into drugs no rĩngĩ mwana ũcio athikĩrĩria maũndũ marĩa marario gũkũ kana ng'ano iria iraheanwo gũkũ cia andũ arĩa maneka maũndũ ta macio ugakora mwana na mwamwarĩria hanini mwana ũcio akahota gũcenjia ũguo mwĩ karibu sana mwĩtĩkĩre mũthikĩrĩrie rũgano rũrĩa ndĩna rwo mũthenya wa ũmũthĩ na njugaga tũtioka ha gũthũkĩria andũ marĩtwa no tũkaga ha create awareness kũruta andũ maũndũ na kũmabundithia rũgano rwa ũmũthĩ nĩ rwa create awareness na njuge maũndũ marĩa makwario gũtirĩ mũrugamo wakwa wĩ hau nĩ mũrugamo wa mũgeni wakwa uko karibu sana mwĩ karibu sana gũkũ gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ platform ĩno Ngai atũheire na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa njerera mũirĩtu ũgwĩtwo Hannah na ngakena mũno nĩ gũcererwo nĩwe na ngwĩciria hihi no korwo cemanĩtie nake handũ hangĩ na no nyende mũno tũthikĩrĩrie rũgano rwake na gĩtũmi kĩa gũshare rũgano rũrũ nĩ tondũ nĩ tũrenda create awareness ũngĩrora kuma last week on Saturday Sunday na kuma last week he video twĩkĩte na ambassador Kim ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ndiuka ngũmeta makanitha
kene ciete biashara ahunjia aria meyumiritie kana makoretwo mekuo amaheni aria marahenia na aria marahenia ng'ondu cia ithe witũ na nĩo mainĩirwo inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ ũguo tũgĩũka haha turenda gũ create awareness nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio na nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie rũgano rwake wega mũno tondũ no gũkorwo hihi he mũndũ wĩ handũ ta hau kana werekeirio hau na ndaramenya wathikĩrĩria rũgano rwake nĩ njũĩ nĩ ũkuona haiya na he handũ gũthiĩ nyingĩre handũ hatagũthiĩ wega so mko karibu sana na oho nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa mũgũthiĩ kũigua gũkũ kana mĩario ĩrĩa ĩkwario gũkũ nĩ mũgeni ũyũ wakwa ti mũrũgamo wakwa ni Simon K kana mũrũgamo wa platform ĩno nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe mwĩtĩkĩre atũgeithie na twĩre marĩtwa make then kutoka hapo tuendelee karibu sana. Thegio muno Simon K ni kuhe opportunity no ya guka guku studio niguo ngoro ngishare rugano rwakwa na ngenderea gu create awareness niguo hama ni twa makwa njitagwo Hana Wanjiru ndi muikari wa kuria mwena wa Maĩ Mahiũ ni kuo nyumite. Okay. Umuthi ni ngwenda gu share story ira happen gwitu mucie tondu maundu ta maya ni ngoretwo ngimona social media ni ngamona TV ni kana ngamaigua na andu. Okay. Undu to ucokete ugakinya gwitu mucie ri no ngamaka muno na ngona ti maheni andu makoragwo makiuga ati ni gwekikire undu to cio tondu ni undu riu ukite ugekika gwitu mucie nigo riu no nyende kwira andu cie rugano ruu na njoke njuge nyumirite haha social media ti gucambia kana kuruta mucie witu thoni ni gu create awareness tondu hau nja hena mamu wa mundu kana muciari wa mundu kana murata wa mundu uragerera maundu ta maya na no nyende ku encourage andu maundu ta maya mekikari makauma makaria nigetha maundu manyihanyihe nigo riu rugano rwakwa ruthiete atiriri ni rwa mundu wiho muhunjia mukurino okite muci ni wito mukurino tawe na niguo nginya ndiramona thiko ici ngahahuka niki nginya ndi waje no hahuka ucio ti mukurino gociro yake ni kia wira ucio wira na ti wira mwega arutite ti wira mwega na araruta wira ucio ena uge muingi muno ena uge ni wara witako wara ni wara wara wa shaitani ni wara wa shaitani kuhaka riri kuhaka kiremba giko kana no horo ria mwega kauhaka giko no na tutana kinya hau no nyende twike atiriri twambe tukumenyo hanini tumenyeka background gaku kanini uciarwo kurerwo uguo tuketio gwetiguo yes ni aciaria kwa maumite mwena wa Suswa kuria marutaga wira riu niguo tuokire Maĩ Mahiũ ndirio kairitu kanini na nikuo ndereirwo njokete ngarererwo gathomera ku primary high school gathoma na nginya riu gathie nginya gakinya university o aciaria kwa magikaraga ku no ni ndagikinyire handu ndarikia form 4 ngiuma ngioka Nairobi na ndoka Nairobi ngikaraga uguo ngicoka ngithie mwena wa China kuria ndathomagira ngicoka Kenya wathomagira ki ndathomagira professional Chinese translator Ching chung chang ke heu ndauga acha ro ta konya China ali hadidi ni men hao wajia ana hiyo ni Kichina ama ni Kiarabu ni Kichina sasa umesema haya hivi ndo na China ndo ale mwe China tuna mafansi ma China mafansi ya me China ni men hao kundi ko bagithia okay ndu ugicoka uma na kugioka guku ndoma na kugioka guku na muciari uyu wakwa ndirario horo wake ri no njuge ri tutirithanĩtie nake handu hanene muno riu my mom your real mom tondu niwe uthomithitie na akanyitirira handu hanene muno muturire-ini wakwa tondu na ngithie China ndatikite kana na nowe wakarorire koguo ndiraria ni kumumena ndiraria ni kumwenda tondu wa kuona uria nie ndirona nake we ndarona niguo riu no ngahuthira maitho makwa kuona on her behalf okay so uguo ni muciari mukurite nake wega mukarehana wega nginya hau kinyite mutiri mwakorwo na differences nake aca ni muciari unyitirire to ria muciari anyitagirira mwana akamurunga na akamuonia na njira njega hatari handu aria ndekereria ona haria ndakinyite ngare matandu ni ndari muremi gatene no ndagitigire uremi uria ndakire ni ga season mundu wothe ahete ndari ga season kau na ngiendire kundiganiria ni angiendiganirie no hatire handu andiganirie
Sawa, thank you muno. Actually kwirago hindi ria ungiona mundu murata waku arakuruithia ri ti guguthura akuruithagia ni undu wa gukwenda. Taru we mwana waku angika mahitia ri ni umuhuraga ti undu wa kumuthura ni undu wa kumwenda tondu ndirona haria guthie ri ni aguthie handu hatari hega. So me I totally understand. Na no nyende kumeka just a small comment utana share wana ruru aku tondu ni ndirunete. The reason being rigi ni kuri andu mangioka mambie kugatiriri mwiritu ucio ni aranika mamu wao kana ni areka atia ndina muthuri murata wakwa na ni pastor baba wao ri ni arakorirwo thiini wa situation teo na aka brainwash ni muhunjia fulani na baba wao agatwara title ciao kwi muhunjia ucio atethie kuruta sacrifice nona riu ahiriria maramenyire ri ni mararakarire muno marathie marareport uhoro ucio na baba wao ararakara muno matinathie ku report tondu ni mathuire baba wao marathire ku report tondu ni mona undu uri ukugwa hau mbere. So hindiria muona mwiritu toya gioka guku ti kumera muciari kana kumucambia ni kumu protect na ringi andu tacio makoragwo magika maundu ta maya mona maundu ta maya ni metigagira taru ucio ni ona waetekera ni tuguthie nginya na ku tukwenda tuthie nginya na ku wone kaundu karia tugwika reke twambe tushare wana ra mwiritu tuthikiririe na ndikwenda judge kwenda uthikiririe then from there ni junior kulan kaundu. So rugwiciria no twambiririe kuigwa rugano ri kwenjia nyambe njuge my mom ni mambire magitigana na my dad ni undu wa maundu mao mucii maria matagaga niguo na matigana mami ni akorirwo gikara na njira njega muno ya mutumia wikinyite originally ithu twari agathoreki. Riu hindi yo we waiganaga atia magitigana tuge ndari class 7 na kuma ho class 7 nginya haha uguo ri kuma matigana ri no njuge mami ni playete part nene maica-ini maitu twita ciana ciake iria ciarite tondu twari atatu twari nie na twari brother yakwa ria mukuru no ni late thaici ni akuire na ungi wi hau gatagati na ni riu ndi wa mwisho. Riu matigana na baba ri ndaturekereirie aturuiire ta uria muciari arwagirira ciana na akiruta wira munene muno na kio wa kuhaso ndu ni moe kuhaso nginya agitukinyithiria haria o mundu atukinyithirie agitigirira ni twerugamia. Haya na ndahikire ringi na ni karire egwikara na njira ya mutumia wikinyite niguo riu ri thutha-ini thutha wa miaka mingi ri niguo arokire muhunjia uyu oka muhunjia uyu ri araingira riu muturire-ini wa mami. Ni mamu wanyu wanjira uciarirwo Catholic mami wanyu ni kanitha acenjia kana ni kigwathi na mbere atanacenjia kanithari niguo kire ahunjia a kanitheo kanitheo wi kurio guo mai mahiu kundu gwetagwo hakuhi na gathima ya kurino ni kanitha ya kurino handu hari guo hakuhi na gathima wahatuka cibemba wambata uguo ri ugithie handu hoikaine ta gathima kanitheo ni ya kurino na hau mambire riu ni kuringana na uria njui ndio kana mbere-ini iyo ni mokite kuringana riu na uria njui ri ngimamenya magioka mucii kanitha ucio ri mambire makiuga ati mami ambire akinjira he akurino marenda guka mucii kuhoera mwana wakwa mwana uriko ni ndikana na nikana special gakoragwo na speech delay riu we makiuga mami akinjira he andu mauga ni monio mucii kwina kana special gatire na speech no mende guka gukahoera higo yaranjira uguo ni ndiari kuo. Riu ni ndamwirire agikorwo no andu maroka kuhoera mwana ri mahoya mendungikirega tugiki akinjira ni meguka na magioka moka ri ni ndainukire na ngikora ni mauma na mami akinjira ni mauma guku ni mahoya muno na makena na mwana ndari na thina hari hatigarite kwaria no kwaria na ni makena muno na muga guku ni kwega kuhana ta Nairobi na ni mariukaga aya ni guri gwacokire thutha wa hau ri ahunjia makiumira kanitha ri makageraga mucii riu maroka kuhoera mwana maroka gwiciria tondu ni magia riu na andu matiakigia na andu ino ni marokire marahoya riu ni magia na ni manyitirwo geni wega ni mamu wanyu ni mami na makiuga ye ona mukiumira kanitha ringi no marikigeraga kugeithania na magituika riu ni manjia kugeraga ku
nginya muhunjia nioka riu nginya muhunjia nioka na nyambe njuge original cucu witu ni mukurino okay riu ona riria cucu okite gucera tandu nioka gucera muno muciiri ni athiaga kanitha iyo ni ambiria guthi kanitha iyo athiaga ngino aigwa kwina kurino arata marokaga akianjia guthiaga iyo no ithuĩ tũtigũcenjia tũrĩ wa gathoreki mami ũrĩa wa gathoreki na no aranyitanĩrĩra na andũ a mwaki rĩu rĩ nĩ hakinyire handũ ũyũ mũhunjia rĩu ũyũ wathamĩire guikaraga gwitũ rĩ mũhunjia rĩu mwenye kanitha rĩu mũhunjia ũyũ ũratuĩka nĩwe mwamũre nĩwe woka nĩ aroteirwo nĩ ekũhikia mami rĩ reke tũbe tũtigokinya hau rĩu nĩwe mwene kanitha group-inĩ ya ahunjia okay rĩu gwakinya handũ auga atĩa nĩ gwakinya handũ we rĩu nĩ anjagia gũka matarĩ na yangĩ agokaga wiki agokaga wiki na no ndirikane mũthenya ũmwe ndĩ mũciĩ cucu ekuo agĩthiĩ kanitha ĩyo ya cucu agĩthiĩ kanitha ĩyo na nĩ maumĩraga macereirwo nĩ maumĩraga kĩndũ ta thaa 8 ũguo no ithuĩ gathoreki tũthire na twarĩkia tene na twainũka kĩndũ thaa 3 kĩndũ thaa 3 rĩu no na rĩ tũgũkorwo tũkinyire mũciĩ tene twĩra cucu inyuĩ mwakiumĩra kanitha rĩ mũgĩtwĩre tũkũgĩre rĩu tukigera cucu kanitha tugakora Mario na muhunjia uyu haya matwetereire riu rimwe ni ndaiguire akimwira ngiriganirwo ndaiguire akimwira itonga citu ni cioka gutugira haya akira cucu anyugo na tukiinuka nao riu cucu na muhunjia uyu tukiinuka nao magikirugirwo maria muhunjia uyu akiinuka na riu hindi ya maundu maya mothe marathi na mbere ri brother ciaku ciko brother ciakwa cirio ku thaa ici uhoro nduri uraumira nduri urerehe utheri-ini okay tando atanaingira muciiri mami ni ambite akanjira ati hena ndereba mwega munona oi ruti ciothe uyu muhunjia riria tarahunjia ri akuaga na taxi mai mahiu na ni athiaga na line ya Narok line okay okay riu ri ni magia ajia kuingira muciĩ muno ri ni erire mami ni arenda kumuhe business idea ya ni oi marima mothe Nairobi ona kundu guothe ni oi hatire irima toĩ nginya Murang'a nginya ku no magure Nissan na mathukume muno uguo mamwanyu sawa financially ni akuhota kura Nissan okay riu ri niguo haikarangire agokaga muno nginya maundu makiremwo ni kwihithika ni urona mundu ukona apart from muhunjia uyu guka gucera guku ri hena undu makiria moguo na ni ndamenyire hena undu makiria moguo tuthiete kwa muciĩ kwa muhunjia uyu no njuge twathire tutekumenya ni atia kurathie na mbere tando hingo iyo ri niguo tuthie kwao ri mami ni anjirite ndari muciĩ na cucu ari okuo bado agitwira ati ni marathi handu group ya ciari indo group ya ciari mugithi muthia muri andu ingi tukiuga tando gutiri undu tureka mucio na ithuĩ ni tugukienda gwika atia guthie atiri mundu ungikwira ati aciangi ati ni marega mutigũthie kana ki no na tukiuga ni tuguthie ithuothe riu tukihariria nie na cucu na mami tugikuruka tukioyaga aciangi twathiaga kuoya ari mundu umwe muhunjia ucio ndaririe na ngiuria mami kai aciangi meha muguthia na ukuna group ya ciari kiuga ona tuguthiaga ũũ turi nitwagithire kwa muhunjia ucio koni na gukuguo kia Mwangi Gatundu tugithie na tugikora ni tugugietereirwo meku expectaga ageni tondu nitwakorire kurugitwo na tugicoka riria twacokire ri nie na cucu nitukorwo twi close muno na hingo iria twikaraga nake rumu yakwa ni anjirire kana hena undu ndona na ngimwira ona ni utananjuria ugo he undu ni na ni nyonire na ndenda gukuria yona
haha ũguo mũhunjia ũyũ nĩonete agĩcemanga mami na akamba agakira no ũmũthĩ ndegũkira. Nĩndirikanaga mũthenya ũcio tondũ twacoka mũhunjia nĩ gũthiĩ agĩthire agĩtũtiga mami na cũcũ nĩ maririe mũno overnight makĩaria mũno na nĩguire conversation yothe no ndaiguire conversation handũ cũcũ erire mami umenyerere mũhunjia ũyũ tondũ nĩ aragũcema na ici nĩ cironekana nĩ ngũrino iria njũgĩ nĩ iria ciũkaga na mawara maingĩ mũno na ndingĩenda kũigua ũhoro ta ũcio. Mũhunjia ũyũ ũkĩmũrora ũkũrũ wake nĩ ta mĩaka igana? Mũhunjia ũyũ nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 40. Na mamu wanyu? Mami rĩu nĩ tuge nĩ hinde ara approach 60. Aya, ũguo mamu wanyu nĩ mũkũrũ kũmũkĩra? Okay. Nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. No ndaiguire. Ndaiguire na thutha wa ũguo no ndacoka Nairobi ngĩcoka mũciĩ. Ngĩbanga mũciĩ nguo cia mami ngĩcemania na Kanjũ na Iremba na cia mamu wanyu? Mami ti mũkũri no thaa icio rĩu mami nĩ wagathoreki. Wacemania na Kanjũ na Iremba cia mũthuri? Rĩu thaa icio rĩu nĩ nyanjĩtie na haraihu kũigua nĩ okaga nĩ araraga kũu. Kagĩũkaga na Kanjũ? Nĩ aciokĩte na agacibanga kũu ndiroya mami no nĩ ndacioire na ngĩcicina. Ndũgũtigĩra gũkua. Wacina kĩrĩa nguo ya mahoya? Na wacina mamu wanyu nĩ akũmenya? Nĩ amenyire tondũ ona ta ũcio ndatinire ona icio ingĩ ciothe ndakorire kũu no ndatigirie muoyo. Akiuga atĩa amenya ndarĩ aria ũhoro ũcio. Okay. Na ndarĩ anjũria commentary no gũkiragĩkirire. Ũgĩbanga nguo? Ngĩbanga nguo na agĩũka agĩkora ũrĩa akorire na ndarie na agĩkira. Rĩu thutha wa ũguo rĩ nĩ hingo rĩu okaga agathiĩ agokaga agathiĩ. Thutha wa ũguo nĩ tũikarangire mũhunjia. Thutha wa ũguo nĩ tũikarangire my brother agĩgĩkua. Nĩkĩ kĩrĩ? My brother nĩ kũragwo oragirwo na akuire na njĩra ya kiriga no ndiũĩ nĩ atĩa gwathire nĩgetha gũtuĩke nĩ ahurũka. Pole. Rĩu thutha wa my brother kũhurũka rĩ my brother nĩ akoretwo amenya mũkũrinũ ũyũ nĩ aracema mũciĩ na akamũhandaga mũno. Acemania nake akamũburuga, acemania nake makerana maũndũ matarĩ mega. No rĩu rĩrĩa akuire rĩ mũkũrinũ ũyũ no nguo ciake oire. Rĩu agĩũkaga gũikara mũciĩ ona atekwĩhitha rĩu atirĩ mũndũ ũramũria. Wait, atĩ nĩmabũrũganaga? Na gĩtiribu-inĩ kĩu kĩa mabũrũganaga nĩho akuĩrĩire? Gĩtiribu-inĩ kĩu nĩho akinyire gũtuĩka atĩ nĩ akua nĩ arathwo nĩ thigari maũndũ tutatindire tũgĩbuata. Nĩkĩ? Ona ndingĩmenya nĩkĩ gĩatũmire. Na nona rĩu hau no harĩ kĩrĩa tondũ wa rĩrĩ kana ndĩrona ũndũ ta ũcio? Nĩ ndĩrona no tondũ ndikĩrĩ na ũma wa ũhoro rĩ ngona tu na ngakira. Okay. Rĩu rĩ athamĩra gwitũ rĩ nĩ twambire tũkĩmaka mũno ta niĩ ndambire ngĩmaka mũno tondũ ona tũkĩaria na mami nĩ anjĩraga we ndangĩigĩrĩra mĩtugo ĩrĩa atumia meigagĩrĩra ya kuoya imwana nini. Nĩ anjĩraga ũguo mũno akanjĩra we niĩ ndingĩenda mĩtugo ta ĩyo. Ngona we nĩ aikarĩte na njĩra atangĩenda maũndũ ta macio na no njuge ti kũhũra ndĩrahũra rĩngĩ andũ akũrũ kana andũ anini kũhikia andũ akũrũ. Hatirĩ mũndũ rĩngĩ ũtangĩenda gũkorwo na mũthuri kana mũtumia ona matiganĩte mĩaka. No ũndũ ũyũ rĩu maũndũ maya mahanĩka thutha wa mũhunjia gũka gũikaraga gwitũ rĩ nĩmo niĩ ndĩrona matarĩ mega. Tondũ no njuge nyongerere njuge ona angĩkorwo nĩ okĩte na agaikara na njĩra ũndũ njuge agoka na maũndũ maya mahanĩkĩte matihanĩke rĩ no wone rĩngĩ nĩ ũndũ genuine. No warora ũguo thaa ici tarĩ ũguo maũndũ makinyĩte haha makinyĩte rĩ ngarora ngona ti ũndũ genuine. Na maũndũ rĩu marĩa macokire makĩhanĩka rĩ rĩu nĩoka kwanyu? Rĩu nĩoka gwitũ. Officially nĩ athamĩra kwanyu? Officially nĩ athamĩra gwitũ. Cũcũ wanyu nĩ amenya? Cũcũ nĩ amenya. Cũcũ amenya nĩ ambire akĩregana na ũhoro ũcio mũno na akĩrakara mũno andũ makĩrakara mũno
magicoka magikinya handu gugituika makihana ta metikira makiuga ati matiri ndongeri mangika. Okay, we wamenya ni hihi ni uko approach mamu wanyu kumuria undu tocio? Ndamenya ni ndareganire na uhoro ucio muno. Na nigetha menya ni ndareganire na uhoro ucio ri. He handu twathiete nake ngamubuata tugithie group, agithie group ya atumia tugithie na mami. Na mwanake ucio atekumenya ndikuo ni okire na tukirwa nake. Bara ya mwiri. Bara ya mwiri ndamurutire kiremba. Tandaririo ria gwathire ga scenario kau. Ga scenario kau gekikire twikwa mutumia ucio twathiete group murata wa mami ri. Twikarite thi tondu kwari na andu ingi na kwari na andu ingi athuri na atumia matukanite. Tukiria ri. Ni kuona ndonire mami ni arauma nja wa gate agacoka ngiona ni uma na irio alafu mwana wakwa akimufuata. Riu riria mwana amufuatire ri ngirigwo mami tandu ni acoka na ni etiga mwana thiko riu niguo ndaumire ngikora atwareirwo irio handu thutha wa ngari ni ho ararira. Na riu uyu ni thutha wa ndakora nguo ciake mucii na ndacicina. Riria anyonire na ninge muona ri tukianjia guikaniria ciugo. Nona ndo. Ciugo tairiku. We wamwiraga ate? Ni mwirire ni even ni woroka ndirakwirire ndwacoke guko tigane na mucii witu biu. We ni ndiramenya ni wara ukite naguo we tokorwo na ukite na mithaiga. Akanjira hihi riu ni ndiria ndarakarire ngimukuhiriria no kiremba ndanyitire ngikiruta. Ndamuruta kiremba no kura orire ihenya. Ngimutengeria ngimuikagiria mahiga. Na akiura na kinya handu akinjire ihenya agikireka thie. Okay. Na kiremba gutwara ku. Egukirekia thi. Alafu riu ni akiura by the way ni arekirie thimu na ngimioya. Yake. Na mami ni athaithire muno ndandu ndamwirite ngumigirira ihige ku agikijira hihi ona handu hoguo minjokerie ni ngumenya kuria ngumitwara kiki ndahicokire ngiminengera mami thimu yake. Gikaranga riu thiko ciakwa cia gucoka Nairobi ngicoka. Ndacoka Nairobi ni ndagiikire muno meciria ni uhoro ucio. Ngigika muno meciria ngianjia nginya riu guthiaga therapy. Mutumia uria wanjikaga therapy ni anjirie akinjira atiriri tandu no muciari ri ndigane tu nake agikorwo hau ni ho gikeno giake kiri. Na nie ngitigana nake tondu nuona apart from mucii wa mami ni ndikiria na mucii wakwa ndirenda kurera ngitigana nake. Na ndatigana nake agithamira ku muhunjia no araikara riu ni gwathamire biu wega ria araikara ku. Na akiona ni ndehera my brother niguo riu agicokirie uria wa muburugaga nake agikorwo ni akua. Riu nuona riu ona hatiri mundu uramuria. Nego. Alafu niu gwagikinyire handu nie nginya ngitiga kuinuka tondu ria mwico na ndainukite ni riria kwari na mathiko mucii ma my brother. Okay. Kuma hingo yo ndire ndainuka ringi. Na hindi yo nire? Kwa ni tugeta 2 years ago. Okay. Na agikorwo ni mwana wakwa tore riu waikaraga kuu ri ngimugira ngianjagi guikara nake no ni agithia kuo gucera no ni itathiaga. Mwana ni athiaga uga ringi ni arenda guthi gwa cucu gakireka agithie. Kwaria ni mukwaria na mamu wanyu? Ni tukwaria no miario yakinyire handu mami na niguo twari ndugu ona andu aria moi ni moi ni twari close muno na relationship njega ya mother na daughter. Wega biu no ni twakinyire handu tugitiga kwaria riu tondu wa mbere ngwiciri ndakenire ni gukorwo ngihura ndugu yo yao. Na ona ke ni ndonire ni ndarenda thie mbere-ini ingikarire mieri iri itainukite mami ni arakaraga na akanjuria ni waugire ndukainukaga no thaicio na njikarite miaka iri ona ndari uria njega kuinuka niki. Ona ni guthithia mai mahiu handu hatucemanie mucii tugacemania kambi riria twanathie tucemanitie nake rimwe. Okay, riu ri kiria ri tondu muhunjio ni oka guikaraga kuu ri riu oka guikaraga ta muthuri kana wathia atia? Oka guikaraga ta muthuri. Na oka guikaraga ta muthuri ri mami no aramba guthi no arathie gathoreki. Okay. Na njoke nyongerere oka guikara kuo na ona ndirainuka ri sister yake ni acokirie agiuka
Kou. Riu nginya sister yake nioka guikaraga kwanyu. Sister yake riu nioka na ndanoke wiki oka na ciana ciake igiri. What do you mean? Nioka na ciana ciake igiri. No ugatwikaga ati riu uyu muthuri we ndarakena mami ni uraugite moke, yani maundu mataramenyeka. Riu ho na niho ndonire biu mucii ni ndaigatwo tandu agikorwo ni room teyo yakwa ya mucii iria njui ni itu na social ririo kana rigi kungikorwo na mugeni ni oka ni anengera sister ya mundu uyu maraikara nake ri, na room ya mwana ni anengera ihe cia mutumi cia mwiritu uyu uratwika riu ni sister ucio muthuri wake ri. Ngiona biu riu ni maundu marathio mathukite. Riu ri ni gwacokire aciari a muthuri magoka muno gucera mamu wao na baba wao. Ngai. Magoka gucera magakena muno, matiragikena ni kuona mwanake wao ni ahikia mutumia na ni ahikia mutumia utaikarite uru tondu magoka makona ha hena mucii mutumia mami ni akite. Mami ni akite. Nena ngari. Nena ngari. Uguo hekire kimundu gikirona. Ni na ni nguriganirwo ni gukwira acoka athamira mucii ni agurirwo nginya Nissan. Ngai. Ni Na no wega hau ni korogwo direct tuthi na mbere. Agurirwo Nissan yake. Agurirwo Nissan yake tondu no igwa mbere ni ngukwirite ni ambite akera mami hatire irima atoi mangigura Nissan no mathukume muno. Riu okire thutha wa guikara wa guthamira mucii mami agithia akigura Nissan iyo aciaria muthuri ni mona gwa guceraga na kai macera matirauma matari ahumbe ni mekugurirwo nginya nguo icio ni aciari matari hadafu. Ni aciari matari hadafu no ni no njuge uguo na ti kuruma nginya aciari tondu ndaria no kumirite maundu mangi ringi ni ngumagweta kana ndiga gutinda ngimagweta ni tukumagweta makuigwa aciari acio no kuko mucii no marethwo tondu wa maundu mekite ni tugukinya hau hatiri ndu tutaragweta. Riu ri niguo riu aciari aya nigetha mone tatari uru mareka ngwiciria ni mwamba moka mona mwanake ri uyu riu kuratwika ni muhunjia mwamure na ahunjagia ni ndimwiguite akihunjia no ahunjia honoke itari muhonoku ni njui kiugo kimuma na mutwe riu makiuga ati ona ni makena tondu na mwanake wao ni aroteirwo ni akahikia mutumia mukuru. Ni aciari marauga uguo? Aroteirwo nu? No amuroteire ndio kana aciari ake make muroteire kana ni andu a kanitha wa ngoma. Riu magoka magacera maingi na wa mami magagithia gucera na kuu kwa mwanake na kwa mwanake tondu matikarite njuge wega ri kurigana uria rire twathiite kuu uguo matikarite ko ni nyumba matikarite wega uguo no ni gwakire na mugunda wari na irio nyingi tondu ona tukiuma kuu ni twenjeirwo nduma na tugitinirio irigu. Ngaigua mami ni agubanga guthie kumakira. Ngai. Karo uguo ni wahikanitie. No ni tawe uhikanitie tondu mwana tukiaria thaa ici mwana tondu mario hamwe mara ndaumira kwaria maranjirire ni ndaumira kuorota kiugo gitiorotagwo. Kiugo ra kuorota. Tuthi na mbere. Riu ri tuma aciari ake ni maroka na mwanyu ni arabanga kumakira. Mami ni arabanga kumakira. Na ni riu ndiakinya handu ngikia moko no to ndirakimenya tondu riu maundu maya ri ni maundu matarekikira riu hitho-ini ringi ni maundu maumirire nginya andu-ini na andu makamaka muno tondu mai mahiu mami witu ni oikaine na ndoikaine na njira njuru kana ya waganu oikaine na njira njega ya mutumia werumitie wega. Riu andu makamaka muno. Na riri muthuri uwe ni ari na family ingi? Ni ari na family ingi kurigana uria njiguaga na higo yo ri ni ari na mutumia munini hanini kungira ringi kimiaka na ni ari na kana ka miaka 2 na atana korwo no cio ni ari nongi
na ingĩ njiguaga mangĩtarwo makinyĩte kĩndũ ta 8 ũguo. Ũguo nĩ kĩmaramari. Nĩ kĩmaramari na nĩ mwaganu mũno maĩ mahiũ nĩ oĩkaine. Nĩ oĩkaine. Na rĩrĩ, mamu wanyu ndarĩ na sisters arĩa mwĩtaga auntie? My mom nĩ arĩ na sisters na brothers. No nĩ hakinyire handũ hatirĩ rĩu ageria kwarĩrio aga kũigua rĩ agĩtiganwo nake. Agĩtiganwo tu nake. Okay. Rĩu rĩ nĩ hacokire tondũ mami nĩ arĩ na property rĩ tuge nĩ agũrĩte nĩ bangĩte kagũra plot cigana ona rĩ nĩ acokire rĩu akĩanjagia kwendia kũnyita indo ciake akendia. Okay. Na indo ciake nĩ nguga plot akanyita plot akendia. Na tondũ arendia plot ena nyũmba cia gũkomborithia ndarĩ mwana arathomithia na ndakĩgũrĩire mũthuri ũyũ wake mũhunjia Nissan matiragĩthũkũma no nĩ aracoka rĩu akanyita kĩndũ ta plot akendia agaikaranga ũkaigua nĩ anyite ĩngĩ nĩ endia no wakorwo wĩna ũndũ wĩna kĩriga mũno tondũ mbeca ici iragĩtwarwo ku nĩguo. Na maũndũ maya marekĩka within a span of 2 years mĩaka 3 na kĩndũ gĩothe kĩendetio mũciĩ ũcio customer ũrĩa ũrehetwo nĩ mũhunjia ũyũ nĩwe ũretha customer akamarehe. Nĩwe broker. Akĩendia ya mbere na tũkĩmenya tũgĩkira kĩendia ya kerĩ ũkamenyekana ĩgakira we nĩ akinya handũ rĩu nginya Nissan ĩrĩa agũrĩirwo nĩ endio. Ĩni nĩkĩ ndiramenya marendia mageka atĩa kana ndiramenya marendia mbeca igathiĩ ku. Na rĩu nĩ akinyire handũ harĩa hamakirie mũno thutha-inĩ. Mami aumĩte gathoreki agathiaga rĩu kanitha ĩyo ũgatuĩka atĩ nĩ aroterwo nĩ ekwamũrwo. Rĩu nĩ atuĩka mũtumia wa kanitha harĩa mbere nĩ oho nginya gĩtambaya thaa tũraria nawe mami nĩ mũkũrinũ nĩ oho nginya gĩtambaya arorete kwamũrwo amũrage arĩa angĩ. Ma akiuga nĩ makũmwamũra. Nĩ makũmwamũra na nĩguo atanoha gĩtambaya atuĩke mũkũrinũ rĩ andũ a kanitha nĩ mathiĩte kũriga rĩu na ũrĩa njiguaga kwanyu ti gwitũ hau hake wĩra-inĩ nĩ mamũkorire makĩmwĩra ndiũĩ nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũcio mũthuri wake kana nĩ ũngĩ nĩ aroterwo nĩ ekuoha gĩtambaya na nĩ ekwamũrwo atuĩke ndungata ya Ngai. Na nĩguo rĩu mami ekire mũtumia warĩ mũthaka mũno athondekaga gacuĩrĩ gake wega agekĩra agatumithia gatenge ona ũkĩmũrora ũguo kona mũtumia wĩna indo ciake wĩna riri nĩ atuĩka rĩu nĩ oha gĩtambaya nĩ ekĩra nguo ndaihu ũkamũrora ũkamũrora tu ũguo ngaga nginya gwĩtĩkia ngaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro. Na rĩu rĩ hĩndĩ ĩno ya gũtuĩka nĩ akuoha gĩtambaya na kĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩno nĩ thutha wa kwendia indo to nĩ ciendetio cigana ona no hena percentage njuge percentage ĩrĩa nene rĩ nĩ ĩrĩa nyendie rĩu percentage ĩno ĩtigarĩrĩire hanini rĩ nĩyo ĩna mũbango wa kwendio nĩgetha tondũ rĩu nĩ akĩamũrwo nĩ atuĩka mũtumia wa kanitha harĩa mbere rĩ nĩwe rĩu nginya ũgwaka kanitha. Tondũ kĩwanja gĩkĩ gĩa kanitha nĩ gĩa kũrinsi rĩ rĩu nĩwe kũratuĩka kĩrĩa gĩtigaru rĩ nĩ gĩa gwaka kanitha. Cũcũ wanyu rĩ aikaraga kũu kana gwathire atĩa? Aca cũcũ nĩ gũkokaga gũcera maingĩ onake nĩ atigire gũcera tondũ nĩ anjĩrire rĩu ona kũu ingĩthiĩ gũcera ndingĩona ha gũtonya tondũ nĩwona angĩkorwo nĩ harĩa nĩ ta niĩ thaa ici ndingĩona ha gũtonya tondũ nĩwona angĩkorwo ta rumu ĩyo yakwa nĩ yambire ĩkĩneanwo anga gwĩ sister ya mũthuri ũcio tondũ arĩ kuo nginya thaa ici. Nĩ njigua nĩ acokire agĩthiĩ no aciari a mũndũ ũyũ nĩ mokaga maingĩ mũno na moka tokuo makĩingĩraga. Aciari ake no akũrinũ? Aciari ake mamu wao nĩ mũkũrinũ sister yake ũrĩa warĩ kũu ti mũkũrinũ na papa wao ndiũĩ kana nĩ mũkũrinũ bado kana ti mũkũrinũ. We na rĩu rĩ haha magũrĩrwo Nissan ndona njĩra rĩ
Muhunjia riu niwe wathiaga nayo kana gwathiaga atia? Nissan yagurwo muhunjia niwe wathiaga nayo. Ndakigurwo tondu niyo marima mothe kurikana uria kirite mami niyo marima mothe magura ni meguthukuma muno nayo. Riu niwe wakuaga nayo na akuaga na Rockline. Riu na riria tarakuwa nayo agathi na gaka kanini ka mami ni ari kanini. Githi tumicemanio. Agithie tumicemanio kana agithie kuhura raundi. Kana kunyua kuria thia kunyua. No murebi? No murebi. Na mamu wanyu ni aramenya uguo? Ni aramenya. Maundu maya mothe mami ni arona. Akona nginya ni murebi? Akona na akamenya na akona nginya ni mundu watiga mutumia na kana ka miaka 2. No ndiramenya niki kiho, ndiramenya ni gifunga macho kia muthemba uruku ki haha tondu mundu tanie nawe kana aria marerorera ri mundu angiona no one hatiri utheri no mami we ndarona. Andu aku riu makuga atia? Andu aku atumia ni mageretie kumwariria, athuri aria atake ni mageretie kumwariria. No riu ri umenya ungiariria mundu kinya handu gatigana nake. No riu ni harakinyire handu athuri aku mai mahiu marakinya handu maranjita. Maranjira atiriri we tondu niwe uronekana to tigarite mucii uyu guri ungihota kwaria wiguo ri warora mamu wanyu athire na niguo mutumia uyu athukuma nakio tumwiroreire warora athire niki. Warora athire niki. No we mami akiurio ri arauga ati we ni aramenya uria areka we ni uyu uria areka. No mana fiu warora kona mutumia uyu athukuma kuma scratch akinya haria akinya. Ndigiuga ni aramenya uria areka gutwikite riu ni anjia kuhurunja indo uguo indo kiugo kanitha. Tondu ti kanitha atathiaga no igwa ni wa gathoreki na ti mwaki atathiaga. No riu nginya riu haha kinyite handu ni amukana na andu gurupu arathiaga atumia-ini athiaga mwaki-ini uguo gurupu cia itura athiaga ukinyite handu ni amukana na andu riu ni aingira kanitha muno hatiri ndeto cia mundu ungi arenda riu tiga kanitha ri. Ukarigwo niki gia muguciriria muno haha uguo amukana na andu arora kanitha. Ukarigwo niki giki giatuma kiria atigitie kinini nikio arorete kunina ake kanitha. Gauga handu hambe ake kanitha tondu ni ndigiakite angija. Na kanitha ucio wina andu ingi? Ni kanitha tari na andu wina shirika no ti andu ingi. Taigana? Ndukinyite andu tuge 30. Ni kanitha utari munene. We hakuhi riu na hu muikaraga? Nduri haraihu muno. Nduri haraihu muno ni handu walking distance na andu ngi walk tuge ta ndagika tari kinyite 20. Riu muhunjia uyu oka kwanyu uguo riu no gutigana atiganie na family iria ingi yake? Ni gwatigania atiganire na family iyo yake iyo ingi yake. Na taru nguri atiriri tondu taru ni uranjira ni mendetie property cia mamu wanyu ri ringi ni ukukinyirwo ni fununu ukamenya taru no anjira ni mari na Nissan no anjira taringi broti uguo ni ukukinyirwo ni fununu ukamenya atiriri kindu kina kiendirio na maundu ta macio uguo na mami hatiri undu ekire? Ni gukinyirirwo ni fununu kamenya atiriri angikorwo ni broti teyo ri broti iria yendirio ri customer murehi uria mundu uria murehi customer no ugucugurikira customer ri no muhunjia uyu maraikara na mami na broti iyo no njuge aria mami uyu haria yari tondu ni handu hoikaine muno mai mahiu. Hetagwo atia? Hetagwo haria guo kari maiguru. Ni handu hega? Ni handu hega. Handu hakuru muno. Broti ciumaga atia hau? Broti ta hau uguo no uge nginya ni milioni 5 tondu i handu hega piu handu hake handu yani ni broti cia mbeca ta icio ni ndio urauga broti cia magana ni broti ingiuma milioni 5 thaa ici hau no irendirio 1.5 yarehorwo customer uyu muhunjia uyu arehe customer ata 1.5 na ndukariganirwo nigetha agurirwo Nissan ri haria gukwirite ni agurirwo Nissan ri mucio ucio witu tuikaraga ri niguo wathiite ugakuwa roni bengi ukagura Nissan na Nissan yagorwo injeru ni Nissan box ya KCP yagoritwo ri yagurirwo hingo iyo last year last year but one
Ugo yo ni ngari wothe ni nyendagia ngari ugo no ngohe wothe ya ngari yo. KCP box. KCP box ri. Ai korwo ni ngari ya dithuru ri. Yo ni ngari wothe kindu 1.8. Na ni raikarangire ndio kana guthukuma iraremirwo kana niki? Ni raikarangire nayo radio. Okay. Na tandu endio ri ndinendio tiruni ruriho kana gwikwo atia ona haria rugongo hendio brothi yo ndiendio ati kana mbeca igitwarwo ku tutiramenya kuria mbeca irathie na kemami ndara nitari muhinge maitho nitahena nginya kifunga macho haha tandu maundu maria mothe marekika mami we nditatarona gocoka ukaigua kwina maruni loria brothi na haria handu hana ona yo ni rendirio bia cigana tiga ngiri 500. Riu Nissan iyo yendirio bia cigana? Nissan iyo yendirio ngiri 700. Kai. Na yaguritwo atia? Ya ndiagite kuma 1.2 kana 1. Kitu. Ngiri 700? Na mundu uria warehe customer ri no muhunjia. Oh, na ni o broker. Riu ni uria areka mundu uyu? Areka atiriri, agathia karikanira na customer, akamwira haria ndina broti. Broti yo ni thiti worth milioni 5. Akamwira broti iri ari ukumigura ringiona no amunyihirie bei. Bamwira we ukumigura milioni 4. No riu uri ukumwikirira 1.5 icingi unjikirire. Uguo niguo areka. Ndugecire ni mukigu. Ti mukigu tandu na nyongerere njuge hingo ria ari na Nissan iyo ri. Ni athiaga garage. Arihio garage tuge ngiri 10 ri. Akahura mucii kuga garage arihio ngiri 30. Koguo ni mundu nginya wina waganu mwingi muno ni mundu wi hau ithukuma na ndiramenya niki kiratuma mami agikuona maundu maya mothe. Riu mendetie wajira broti imwe ya worth milioni 5 ikendio 1.5 iyo ingi yandio ngiri 500 yari kindu worth mbeca cigana? Ya ugo no hakinye 1M daisi. What? Yendio ngiri 500? Niki kingi mendetie? Ni mendetie broti o ingi. Na riu no waigua handu hangi hakitwo muciiri hau hari ha tata ahetwo ni mami akerwo ati oya broti ino yakwa wake ungikona bia ni ukajokeria mbeca cia broti naho ni aramucokerire pastor cio arokagia andu ku o muthenya customer mone mirugire ati ni onaho ni ericukwo ni hekwendio umucokerie bia iria tumirite gwaka. Na endia riu hatiri handu murona hari aratwara mbeca? Hatiri handu hari aratwara mbeca no ni ndiraiguite uria ngukwirite ni arapanga gwaka kanitha. Broti yo ya kanitha tandu ni kurinsiritwo ri marenda riu kwendia hau hatata hau hatigaru hamwe niho riu harorete kwendio tandu mucii uyu witu ri ukiri na roni kiria wina roni bengi no naguo ni uratuika no wendio mathame mai mahiu. Mathiku ndio kama marenda guthie kugo kia mwangi gukirimaga kana marenda guthie ndio kuria marorete ndugecire he kundu maguthie no nayo yendio mbeca ciothe cigwe matikamenya cigithira. Uyu no akamu manipulate mahuthire mbeca icio. Na riu hau hanyu ni ta guthie mbeca cigana? Hau haitu ri ni handu hega ni handu barabara-ini na ni handu hakitwo broti ya cia gukomborithia na mucii wa guikara no handu hanini. No cia mamu wanyu? No cia mami witu. Uguo ni kirarora gikona haha tingia milioni 10. Ni kirarora gikona haha tingia akiona no kiendie milioni 2 uria aronekana uria arathie atemangite indo ri ndio arenda gutemanga indo ihenya ria na kuona njua kabange kiende angiendetie 1 milioni 5 akioya thia. Ndakwira ti gutemanga aratemanga. Arekira mbeca imwe muhuko na to make matters worse magoka makarici bado na mamu. Alafu marehitha kiugo-ini muno tandu tariu mukaigua ati ni ndaumira kwanika kiugo ni marehitha kiugo-ini muno bado. Ndiramenya niki andu matarona maundu ta maya niguo maumirite maingi nginya ma gwacaka horo kuona maundu ta macio no aria na hinya. Kai. Aria tu. Kuga atiriri. Ni kurigwo ndirarigwo niki mami atarona na niguo thutha uyu kumirite maundu maingi ta maria maumirite macaka hora na ngarigwo niki kiratuma muhunjia uyu ende gutigirira kindu giothe ki muci ucio ni kiendio. Bara tutige kumwita muhunjia
That's a divine. Ucio ni murogi. Ni mukuri. That's a witchcraft. Ena kirembo hago uguo. That's a witch. Kiraigu muno uguo. Ucio ni murogi. I'm telling you the truth. Au hatiri utheri. Na ngali go bado niki kiratuma mamione mundu uyu nginya ena ni ari na family ya mbere agitigana nayo yake eri agitigana nayo riu niwe atuika niwe riu gutuika ati mutumia wake. Na riu ri andu tondu ni kunjiraga he maundu andu marakwira waheana rugano ruu ri niki andu marakwira. Aya itanoka guku studio he mwiritu uhurire thimu anjira atiriri ati kanitha yo ri ya akurino acio ri he kiama mathondekete gia kuguraga migunda gia kuguranagira migunda na ni matunyirwo bia ciao matunyirwo bia ciao mari andu ingi na mageria gutwara cira ucio mbere ri no guthire matimenya uria cira wathirire na bado he mundu uranjirire ati mundu uyu muhunjia ucio tondu ni ngari twaraga tene taxi ri agicoka agithie gukua na rokoraini ri no aguthire mundu agikua accident. What? No matimenyaga cira ucio uria wathire ringi andu a mundu ucio no mauge menyaga uria cira ucio wathire. Na ungiriu wa kwa mundu ucio na kugicagire makauga ati papa oni akoragwo wanted ni atigite oragana nigo twethagwo na ku muciiri kia mwa ndikani kia mwa ikaniku tondu baba othe cikaraga ku ndimenya kuri ikaraga. Okay. Na he handu hatana therera wega na ndiuka no tondu hau ni da raise question marks haha wanjira atiriri brother yaku mateiguanaga na muhunjia uyu ni macokanagiria mĩario na niwe wari mukuru na brother yaku ni oragwo na immediately oragwo ri muhunjia uyu athamira kwanyu. No juge koro brother yakwa ni atuire muoyo thaici toko maundu ta maya mekikite thutha uyu matingikikite tondu brother yakwa ni ageragia muno kuhurana na uhoro uyu na gikorwo ni ta ngari teyo agathie ringi akamufuruga agathie akamukania no riu riria gwatwikire ati ni ahuruka brother yakwa ri ni ta riu hau mundu ucio akorirwo ina confidence riu ona ni ekumira wega muno andu-ini na thamire muciri gwikaraga kwete atekwihitha tondu higuyo brother yakwa niwe wa muthogothaga muno ona utikani nda muthogothaga kamwira ni gwitu ndegwikara ri no ni wona ndina na guku uguo ndiratindanira maingi ringi ndina guku gwakwa na kuria njikaraga na njuri atiri mwaregire gubuatirira uhoro ucio wa brother yanyu niki tondu ringi mamu wanyu ni ungiakiri na responsibility ya gubuatirira undu ucio waiguire atia kana maundu macio mathire atia. Brother yakwa ri no juge we ni gutwikaga ni njiguana gugatwika ndari mundu straight no akiri na mauremi make maingi riu na yuka gukua ri tiri mundu wa ungiafuatirire tondu ni gwatwika ati ni thigari cia muratha ugacoka ugatwika ati aria mamuonire gwatwika ati tiri thathi ari nayo ni tuhiari athecangitwo agathecangwo tuhio. But what a coincidence oh hinde gwakorwo na maundu macio niguo nduka na ni nyonaga ngona no tondu ndiri na uma wa uhoro ucio ri ona tutira make ni conclusion no uria mundu uyu uragia ciuria ni ndiuragia ciuria nyingi muno ndiuragia ciuria nyingi muno kana muhunjia uyu no akorwo behind kana no akorwo o kiria kiarire kiria kingi nigetha atigwo mucio ucio akiaga na mitugo iyo araruta ya kuhenia mami kwendagia indo ciake no ni amublindete fiu mami hari ari arauga ti kuhenia arahenio ni ayo uri areka ndiwe ahunjia moka matumirite ndu na kuthagira mite no rogi we ni ndamaka riu ri ni ukunjira he andu marauga ati ni uracambia ciari magukwiraga atia andu maranjira ati ni waumira kwanika mamu wanyu ni waruta mamu wanyu guo no nyende kuga mucio ucio ni urakoretwo weruta guo mwenyewe itanaumira kwaria na ni niguo nyumire kwaria ri ni guthara kiria gitigarite na ti ati nigetha heo kiria ingiheo ni already ndimuhe tondu na no njuge brotire mami ahete na akandika ritwa riakwa ati tuthie gakorwo yakwa kanengera uguo ndiramwirire
ndikwenda broti mai mahiũ yendio ane na niguo arekire ũguo we nĩ akũgaire nĩ arathire na niĩ gũthomithia ũrĩa thomithĩtie na gũthomithĩria thukuru cia goro tondũ mũciari agũtwarĩte China ũgathomere kuo no igaire iganu tondũ nĩ wĩna position ya gwetha nginya rĩngĩ wĩra mwega ũhote gũthũkũma na wethe indo ciaku koguo hatirĩ kĩndũ kĩa mami ndĩrenda na kĩrĩa ingĩaheirwo already ndĩmũhe na kĩrĩa ndĩreka thaa ici nĩ tondũ nĩ njũĩ hena andũ aingĩ mũno hau ũguo nja maragerera maũndũ ta maya makaga courage ya gũka kwaria kana makarigwo mangĩrutia nakũ nĩ maũndũ marekĩka nĩ maũndũ marakora andũ na ndaumĩra tondũ wa kĩrĩa gĩtigaru thaa ici na muoyo wa mami witũ tondũ ndingĩenda atĩ rĩrĩa mekwendia kĩndũ kĩa mũico ũrogi ũcio marahũthĩra ũthire hinya mami ahingũke maitho ekore atarĩ kĩndũ kana ekore atarĩ kinya na mũciĩ mũndũ ũrathũkũmĩte agacokanĩrĩria indo ciake wega ti gũthira ũgathira hinya nĩ kũdampwo akadampwo immediately indo ciothe ciathira wone nĩ mora mathiĩ more mamũtige atarĩ sawa mũtwe mamũtige atarĩ ona kĩ rĩu agĩũka kwĩria raizi rĩ akeria raizi ndarĩ ona kĩ na acio nĩ mathire you see ũguo ti hahũthũ na wa mbere rĩ no njuge ti kwanĩka ũranĩka mũciari waku nĩ kĩhonia ũretha tondũ na kono no mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera haha rĩ ko nĩwe ũngĩka atĩa ta tũtarĩrie hau ũguo andũ matiagaga kwaria hĩndĩ ĩrĩa ũraheanire rũgano rũu tondũ ndĩronire ũheanĩte kwa mũhĩa wa maingĩ rĩ mamu wanyu nĩ aruonete kana nĩ akũhũrire thimũ nĩ mwarĩtie mami nĩ aruonete na aruona rĩ nĩ arahũrĩire thimũ aranjĩra atĩ umenye ũcio niĩ mbere-inĩ nĩ ndĩ ũkaheana story rĩngĩ ya dating history yakwa nĩ ndatĩte mũ Nigeria no nake ndarĩ raini njega na nĩkĩo ndĩna ngahota kuona maũndũ ma scam tondũ nĩ ndarĩ hakuhĩ ku experience ũndũ ta ũcio rĩu tiga rĩu niĩ itakĩrĩ na mbia rĩngĩ tuge korwo nĩ ndarĩ na mbia ningĩa experience ũndũ ta ũcio rĩu mami aranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndona ũrĩa umĩrĩte kũnjambia biũ thĩ ng'ima no ũmenye nĩ ndungata mũndũ ũyũ ũraria ũhoro wake nĩ ndungata ya Ngai ndĩorotagwo nĩ wahaka ndungata ya Ngai gĩko ona niĩ ndĩ mwamũre na ngaitĩrĩrio maguta ndĩ mũtumia wa kanitha harĩa mbere ũmenye igũrũ nĩ rĩkũhingwo kana nĩ rĩkuga ũrĩa rĩkuga we nĩkĩ mũ Nigeria gwĩkire mũ Nigeria nake no tũmĩtugo tũu twa mũndũ ũyũ mena mami arĩ natuo twagwĩtagia mbia he kandiru etereire matierago mena mbeca matiko kĩndũ ũga matiko kĩndũ baby sheri na nĩguo njugaga monagia mũndũ wendo ũngĩkorwo na kanyamũ rĩu agwĩtagia tatĩra mũtandarĩria hatirĩ kĩndũ niĩ njĩtagia hingo ĩyo ndiarĩ ona ndiarĩkĩtie gũthoma no nĩambĩte rĩngĩ ageka ũguo mũkũri nĩ ũrekĩte akamba agathiĩ agacabe mũciĩ akona anga mũciĩ ũyũ ti mũciĩ ũngĩaga kuma kanyamũ tondũ nĩ aramenya nĩ ũgwĩtia mũciari okay we rĩu rĩ wa mbere rĩ nĩ ngwenda kuga point of correction ũcio ti mũkũrinũ ucio nĩ mũkora na he point mekaga tu gũkũ na nĩ nyendaga andũ makanyita point ĩyo njugaga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ andũ aingĩ kana hunjia ti othe nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai iria ciĩkuo tarĩu niĩ ndiretetera no ndingĩruta mĩtugo ta ĩyo tondũ nĩ njĩtigĩrĩte Ngai mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai ndangĩka mĩtugo ta ĩyo ngauga atĩrĩrĩ thaa ici shaitani angĩthiĩ ahingũre kanitha yake rĩ kana mũndũ wothe athiĩ ahingũre kanitha auge niĩ hũthagĩra mahinya ma shaitani no ũngĩthiĩ gũthoma hatirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nĩkĩo rĩu andũ ta acio mathiaga makenji disguise akona rĩu ũndũ ũrĩa ingĩka haha no njohire kĩremba tondũ akorirwo nĩ mehoketwo mũno akamenya atĩrĩrĩ ingĩthiĩ ndorĩre mũndũ ndũmĩrĩri ndĩ na kĩremba nĩ gwĩtĩkio so nĩ shaitani mũndũ ũcio ũratũmĩkĩra shaitani no rĩu egarũra etha njĩra ya kũhenia andũ that is point number 1 ũguo ũcio nĩ mũkora ũcio ti mũkũrinũ no nagĩrĩirwo oerwo ikinya nĩ akũrinũ ndĩ wa mbere na Ngai andeithie mũno tondũ niĩ nĩ ngwenda tũthiĩ nginya site
menye guku uyu niguo kanitha na ndimuone menye ni wi uyu no nyende twarie nake 1-on-1 haha kamera-ini agikorwo fiu nie ndina mucira ni higitie mutumia wakwa undu wothe ungiarize uhoro wigie no tuikare na mutumia wakwa haha thi to clarify uhoro ucio uguo angikorwo ni aramenya fiu ni undu mwegekite mama okay aikare haha kamera-ini mena mutumia ucio wake mataharirie rugano ru na tondu ni aramenya ti undu mwegekite ndagika atia ndagitikira ucio ni mukora ti mukurinu wa keri mundu ucio ni diviner no ni kuga atia diviner ni andu aria mahuthagira mahinya moru ma nduma-ini na magetua me kiugo-ini kia Ngai andu acio ni monagio ni shaitani ni monagio ni mahinya mo mahuthagira ona ni maringaga ciama you see na no ahota gukumanipulate raithi muno uguo cio ni diviner na kiria kite ri riu ohete mamu wanyu hihi akamuhuthirira miti kana orogi no hotha icio ngithi kwa murogi uria athire ugikora bica ya mamu wanyu i cuba thiini riu andu ni maikagio cuba nitiguaga unaweza pata mama yako amewekwa kwa chupa mahali ndani sasa akiwa hapo mtu anamu manipulate uria kwenda amwena tuthie twendie giki because that is not ucio tinomo ugo tinomo sincerely speaking mamu wanyu mutumia wina miaka 60 no dispose indo agikorwo na ni kana we mwenyewe gafroti karia wina kondo ngitikira kwendia ri mutumia ucio urenda kuga aikara miaka iyo yothe akirega kwendia indo icio ru ni hindi aronire ni wega ni kwendia ugo ucio he kuria thierirwo he maundu maria ekirwo no ucio ti kanitha by the way na andu taya niyo marahuritwo ni shaitani nigetha makorwo magithukia maundu maria mega makorwo magithukia injiri ria njega makorwo magithukiria ahunjia riega tondu matietitwo ni Ngai acio metitwo ni shaitani ne hau ni undu wa biashara tareke ngwire undu umwe agikorwo fiu mutungatiri ucio kana ngome ona ndiudira meta mutungatiri niki etaga ndungata ya ngoma iyo ni ndungata ya ngoma itumitwo ni ngoma enyarire na ungienda kumenya maciaro ma ndungata ya shaitani ni mitugo wajira mundu ucio akoretwo na micii makeria menana undu ucio wa mbere ti maandiko tondu tuhuthagira Biblia undu ucio ti maandiko Biblia yugite muthuri ni agatiga ithe na nyina mathie manyitithanio matuike kindu kimwe na agikorwo he kindu Ngai athoire ni ndigano ya muthuri na mutumia riu we watigana na wa mbere na wa keri na wa gatatu na wa kana nginya wa kanana ri ni maandiko mariku maragu support iyo no ko ni Biblia ya shaitani iyo ti ya Ngai tira tuthomaga wa keri mamu wanyu ni akwira ndukorote ndungata iyo ti ndungata thiini wa Biblia ona tugithoma Ngai ombire Adamu niguo agicoka Adamu ikara ona Ngai ona Adamu ni araboeka akimumbira mutei no ombirwo mbere ni Adamu no wagirwo gukorwo muthuri gutire hindi muthuri wina miaka tariu tenie thie ndigirire mutumia wa miaka 60 ucio ni mami nona ona gikuyu ni kirege ucio rutiga Biblia nginya gikuyu ni kimurumite culture ito ya ugikuyu tondu ndwagirwo ni kuona njaga ya nyukwa njugi uguo tukehuthire ciugo icio na kiu ni kirumi rujo na kirumi ucio ni murume nginya ni teri you see na no ko ni akwirorera we murume kwa Ngai na we murume ni teri no nduria murume no reka ni kumanipulate andu na kuhuthira kiugo kia Ngai undu ucio no ukaherithirio undu ucio ni undu wa gweka maundu macio korwo mamu wanyu no etekire turi ahinguke maithori mundu wothe ugioka thiini wa muturire waku ri you build each other niguo taru ukorwo wina muthuri ri kana ukorwo ni ndina mutumia ri mutumia ucio riri oka muturire-ini wakwa ri ndangioka kunyonereria twambia ku dispose indo iria ndina cio aguka kunyonereria haria twina gafuroti no twake niguo ona akorwo ni kwendia ri no twendie no tugure no no ndangiambia guka kunyonereria ati broti no wothe milioni 5 nyendie 1.5 what is that ni kwananga ucio ni theti kwananga
no cio kinye nĩ mũndũ wĩna roho mũru ucio nĩ mũbugo rĩu nĩ kũigwo igĩtwo nĩ kũrĩa arũme makorwo mahana ũguo na arũme acio mahũthagĩra love potions yes ona hiki nĩ kũrĩ makorwo mahana ũguo amenya wĩna kĩndũ akamenya ũrĩa kuona indo ici na rĩkĩo ndakwĩra rĩu etereire ahũthĩre indo cia mamu wanyu harĩa cigũthirĩra na hatigũkinya hau no kũmũtiga akamũtiga rĩu mamu wanyu agoka kwĩ realize after like 2 years nĩ matiganire na ndarĩ ona kĩ nĩguo mũndũ ahikũkaga maitho akona Ngai mũndũ ũrĩa nĩ arĩrie indo ciakwa agoka kwambia gwetha Saimo ni ndacemanire na mũndũ wetaga ndungata ya Ngai nĩguo kamenya ti ndungata ya Ngai nĩ ndungata ya ngoma no na aciaria mwanake ũcio rĩ nĩkĩo ndauga nĩ aciari ndameta kĩ njugire nĩ aciaria mũthemba ũrĩkũ nĩ aciari matarĩ ega tondũ wa rĩrĩ ona no mĩkora nĩguo nguga tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩ support mwana waku na ndirĩ ndaigua ũguo no ũkorirwo wĩna ũkora thĩinĩ waku wĩ mũciari mũru mũkora atĩ mwana waku wa mwanake athiĩ akahikie mũirĩtu mũkũrũ kũmũkĩra marakiuga nĩ kũroterwo nĩ caitani no anyita ũguo no na tũngĩtua gũbuata biũ tondũ nĩ mũgĩkũyũ rĩ ta njĩra nĩ mũndũ rũme ũrĩkũ ũhikagia mũtumia agathiĩ gũikara gwake hatirĩ tukirore maũndũ na njĩra ciothe hatirĩ no ngĩka ũguo atĩ rĩu niĩ ngũhikie njoke njikarage gwaku hatirĩ kũigua ona we no wĩtĩkĩre wewe unaweza kubali mwanaume akuja kae kwako hapana nĩ thĩ ndwakiona hau hena ũndũ ũtarathiĩ wega ũguo na aciari acio ti aciari mena kĩharĩro ona o marĩ ona ũkora thĩinĩ wao na ngwĩciria nĩ kĩrĩa marona kuma kwĩ mwanake ũyũ kuma maheo nĩ mamu wanyu rĩ mwanake nake agatwara mũciĩ ũguo ndũgetigĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩkuorota ĩyo ti ndungata ya Ngai we na nĩwe ũngĩmĩorota agĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai na nĩ ũhoyaga nĩguo ndĩrerire cũcũ niĩ hatirĩ kũndũ mekũndwara nini mwamũre kũmakĩra bas we nĩwe ũngĩmorota rĩu mamu wanyu kĩrĩa ekĩtwo rĩ nĩ kuohwo meciria na kuohwo hakiri na rĩu kwanza angĩkorwo nĩ arathire aratwarwo araitĩrĩrio maguta na aramũrwo rĩu ũcio arabatara nginya deliverance yes tondũ rĩu nĩ matũhũhũthia okaigĩrĩrwo ĩni arabatara nginya deliverance na ngũhoya hatigakinya hau na niĩ ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ na ndigwĩtigĩra ũguo na andũ arĩa makũhota gũtũunga mkono no matũunge ni no nyende tũthiĩ maĩ mahiũ nginya kũu na mũndũ biũ ũngĩhota gũtũtwara rĩ tũthiĩ tũrĩ othe tũthiĩ tu matũtarĩrie agĩkorwo biũ nĩ ũndũ legit tondũ hatirĩ bata wa kũrora mũirĩtu ta ũyũ nĩ oka gũkũ nĩ athiĩ mĩtambo-inĩ nĩ athiĩ kwa mũhĩa nĩ oka gwa Saimo ndaraheana rũgano atĩ nĩguo atũ entertain kana nĩguo atũkenie aroka gwetha solution na ndĩna mamu wanyu mũthenya ũmwe no agagũcokeria ngatho akwĩre biũ mũirĩtu wakwa nĩ wekire wega ndĩna ma nĩ ngamũrehe gũkũ nake ma akwĩre niĩ harĩa ndĩrarorete rĩ nĩ gũthira ingĩrathirire agĩkorwo biũ wĩ hau rĩ na wĩ fan wa Saimo K rĩ na wĩ no hoti rĩ kaĩ mũtangĩhũrĩra thimũ please nyone o gĩkundi kĩa andũ ta 20 tũikũrũke maĩ mahiũ ĩyo tũthiĩ tũkore mũhunjia ũcio na tũtige twamomora kanitha ũcio na tũgathiĩ nginya twĩna marũa ma borithi tũthiĩ tũmuoe video na tũmuoe mbica tuandĩke andũ ta aya na tũma expose because this is too much by the way rĩu thanjĩra mũtumia ũcio rĩ harĩa mũndũ ũcio harĩa kĩmaramari kĩu gĩkamũtiga rĩ na ithe ti gũgũthumbũra rĩu akambia gũgũthumbũra we ambia gũkũgiaga mwana wakwa nĩ ndendirie nginya mũciĩ wakwa ta imagine thaa ici atarorete kwendia mũciĩ ũcio wake ageka atĩa siri gũkusumbua tu na huyo bro mwingine wako kwa wapi huyo bro mwingine ndarĩ maũndũ maingĩ we nĩ atiganire nao akoragwo kũ maĩ mahiũ no nĩ andũ arĩa matatindanagĩrĩra na maũndũ ngwenda wĩke atĩrĩrĩ nĩ thĩ ndũranjĩra hena athuri marakũhũrire kũu naweza taka communicate nao tũbange kaũndũ kega tũthiĩ nginya kuo na nĩ njũĩ haha rĩngĩ nĩ tũkuona andũ aigana ũna ona hangĩkorwo wĩ he mũndũ wathikĩria rũgano rũu na nĩ araigua na hinya fulani gĩthirikari-inĩ rĩ you see tusaidie tu please
tuthio tuteithie mutumia ucio tondu reke ngwire it is so sad ta imagine mundurume ta ucio ringi erite mamu wanyu ndu akarega ri urona tari kiangika no kumuraga tu ndio natwamurite muoyo can you imagine it is so sad so tondu mwiri tu ni okire guku ri kindly itikirai tu tumuteithie na njira o yothe iria tukuhota na mwitikire tu expose andu taya tu expose makanitha ta macio tondu icio ti ndungata cia Ngai acio ni andu aria riu kwanza njuri atirire handu hangi njugire gukena ati ni muhunjia na ni ndereba ndio waigua uguo uyu ni muhunjia na ni ndereba ni athia kwirutira wira how is that kuharia ma no broker wa migunda na no broker ya kwanza ukikaigua muhunjia ule ta broker mandimukani nyui muhunjia ule ta broker ati uramuriria kindu akagwa no ngwenderie ucio ni mukora huyo ni mkora na ndauga uguo ndi haha itagwitigira ma angikorwo fiu ni wititwo ni Ngai kwi mawira utangiruta ona ni thoni muno ati ukiuga ndi muhunjia na ndi broker ni uyu uguo si unajua hivyo kuna Ngai angikuhe wira wake wa kuruta kwi mawira atangikuhe ati ni ndi muhunjia na ndi makanga na angikorwo ni wikaga ni urabatara urore ngwataniro yaku na Ngai uri hana na ndirigwo uguo ndi na uru with all humility angikorwo fiu Ngai ni akuhe Ngai ni akwamura mwire Ngai nyamurani angikorwo hihi tuge for example no kore mundu arari makanga na Ngai ni amwamura ni atuika muhunjia mwire riu Ngai aguprovideagire ta imagine ucemanitie na mushirika waku wi matatu-ini cia Githurai ati niwe urarihia augage uyu ni pastor wakwa no na kaundu kau kari na thoni kaundu kari na thoni ati we broker ya ng'ombe na no thia ku broker nginya kwa shirika aku guthi kumbaginaga nginya muhitanagia na no broker ni hitanagia na andu muno broker ni hitanagia na andu tondu ni ugukora ni imirwo mushara nginya yambia kwaria uru nona uri kora ni uguire mitego-ini miru taru imagine we muhunjia we makanga ni uthire no ambia kurumana na you see kwi mawira by the way hindire wa murwo ni Ngai kwi mawira utagirwo ni kuruta muhoyo mwire atiriri Ngai tondu ni waraheire wira uyu ri na nie ndi murithi we niwe mwene ng'ondu ici ri menya uri uri ndihaga Ngai ndakwagagira no ungigakora mundu urathia atia mara ni broker wa migunda kwa broker cia migunda ni njuru muno broker cia migunda ni njuru uguo riu ri ungigakora mundu uraruta mawira ta macio ri no wagirirwo ku raise question marks na ndirari uguo nginya ni undu wa andu aria maratwirorera kiria gitumaga njari uguo tondu taru ndanakorwo pole ndanakorwo ringi na he muiritu wi Gulf wahurire thimu akinjira atirire Saimo he hindi ndendaga kugura broti kuu gwa kambuni yo wendagia nayo migunda kihuthira muhunjia nyonaga kihunjia TikTok akinjira no athia njikire due diligence na maundu macio mangi mothe no hindi ria tumirwo bia ni muiritu ucio ri no kuria rire wewe muhunjia uraruta ko mathaa ma guthie gwika due diligence ya migunda ure mawira mau ni makiuroya by the way ni ngwari utakanitha no njokere ndirikanio thikiriria he muiritu ahurira thimu kanitha ino ni athondekete gikundi gia kugura migunda igua na ni mathirire bia ciao nduika no igua kanitha ti yakuruta mawira ta macio na njoke njiri andu ayo ndungi by the way na thini wa kanitha ungikona handu hothe haraingira biashara na ndiraconoka ngiuga ugu handu hothe haraingira biashara thini wa kanitha ati muhunjia ni amwira ni tuke na KIDI tumenye uria tukwambia gucokaniriria mbeca tugurage migunda tukiendagia ucio ni ukora kanitha ndiagirirwo kuingira biashara ona hanini handu hothe haraingirira biashara angikorwo wi hau we angikorwo hihi ndoine na mundu na muonanira guku mitambo-ini kana hihi ti muhunjia waku taru ni he muhunjia wakwa njui ringi wahunjagiria kuma tene ndi munini na no ndimwihoke nginya biashara-ini no ringi ngoro itari available no anjire atiriri kana no ndimutume wira ta ucio no ati uki ucemanie na mundu guku ni akwira ni ndi ndungata ya Ngai ni urenda gwaka ni ngukurugamirira mwaka ucio ni urenda mugunda ni nyendagia migunda na andu acio gutiri undu mateka gutiri wira matarutaga taru no igwo ucio ni ndereba ni broker wa migunda ni maundu maingi muno ugikora araruta to ni mukora andu aitu mwimenyererei please andu aya mwimenyererei ahunjia cio maretu ati ni marutaga mawira mothe gutiri wira atarutaga wafatara okorwo wira uraya na ni urenda gwaka ni we kuria electronics ciguragwo
wabatara ona ni ngionaga mathaa ma gwika maundu no nyone mathaa ma gwika maundu macio mothe muhunjia aruta ko mathaa macio anyway he topic turari nayo muthenya wa Sunday twina Pastor Sam na ni turaririe characteristics cia hunjia cio na ndiramenya kuria kiundu giki kirumire season ini no ni ngoretwo ngiaria maundu macio muno guku na ringi ona hunjia aria maroka guku magakorwo makiaria uhoro wa ahunjia cio maheni na tuga matihuthagira hinya wa Ngai mahuthagira hinya wa shaitani uguo ri undu uria ngwenda kuga ni atiriri itikira itu tuhote guteithia muiretu uyu tondu ni okire guku nigetha ateithike agikorwo piu ni mukuhota andu ndirenda andu ingi tu ona ingiona andu 10 tu manjikire hinya manjira Saimo banga muthenya utwire tugathie kuria mai mahiu ni ri ngubanga na bado kuria tubange na tuthie tu expose undu ucio na agikorwo piu ni maramenya muhunjia ucio ni aramenya tondu ni junior atwirorera we agikorwo piu ni uramenya undu ucio reka ni undu wagirire ri ni njui mandukora ugoka haha kamera-ini utaririo horo ucio wega nginya urike no akorwo ni aramenya ni maheni ri na ni wararahuthira ri ona ndukamukora hau no ndakwira atiriri we to ni ndigwitigira kana ni kuguthie kana ni ikinya riri kukuoya ithu tutigugwitigira tondu wa mbere you are a criminal maundu macio kite ti maundu mega na ucio ni undu nginya wagirwo ni woerwo ikinya riu kugutire tofauti na Shakahora na umenya kuma hau athia kore ungi kuma hau athia kore ungi athia mwike oguo o kihenanagia na kiugo kia Ngai na Ngai ma andu aya tondu ni njui ihinda ryanyu no rigakinya anyway riu ri pole sana hana na ni weka wega ni niguo ngukwira I will encourage you thina mbere gwika oguo ona uma haha ni ngugwetha handu hangi uthio korwo ni ukwenda guthi kuheana uhoro ucio nona twarie maundu maya tondu ni andu ingi muno maragerera maundu ta maya ni andu ingi muno mahenetio kugerera kiugo kia Ngai andu makehanania na kiugo kia Ngai andu makehanania na akurino no matietetwo ni Ngai maretha njira iria mangihota gutunya andu nayo mahuthagira Biblia tondu niyo monaga atiriri Biblia ndathomera mundu ri ni nguhota kumutunya na ihenya na ni njugaga ni ona tungigathie nawe biacara-ini iria ndutaga wambie kunjira we muhunjia ngai ndingigura kindu kiu uranyenderia aba wigi uhunjia nako ona ni ndingiuka kuhura biacara nawe nyambie ukwera riu nona ni ndi mukurino ndairo gwa kurino hindi ria gakwira uguo kamenya ni gugutunya ndira gugutunya tondu hatire njira ingi gutunya nayo ndingikwira ni ndi mutunyani ndingikwira ati ni ngoragwo ndi conman ngugerera laini ile ndirona niyo njega muno ya kiugo kia Ngai so pole sana na heka undu kangi ukuhutiirie uhoro wigio muhunjia uyu ukanjira ni akunyemereaga onawe ona ni rimwe ni taiguai ona ni rimwe ni ekite ati njuritie atiriri hingo yo ri ni hingo no mbere-ini manjia kugia na ndugu riu na mamu wanyu na mami no hingo yo riu ni ndioi he handu twathiete mucemanio gwituika tandu no haraihu ri atutware ari we ta ndereba ego tutwara na ngari ya mamu wanyu na ngari ya mami no ni andu macuka ni twatigirwo ngari ni atigirwo ngari ni na ngicoka ngari ni gwetha kindu we ndacoka ngari ni akinjira atiriri na iciro tondu muthuri waku ndakoragwo guku ri no gucugurikagira mwena ucio ungi Ngai tamaka wena we ni ndikwenda maundu macio urenda kuachia ni ndirwa maundu macio ni muhunjia akinjira no kuria nguragia no amenya ringi mundu no mundu aria na kiremba mutu akinjira uguo no akimenya ringi mundu no mundu okorwo muthuri waku tandu we haraihu no urakienda mundu barako no nyende we urokira igua na on top of uguo ri no acogothete tata sister ya mami sister ya mami ungi muru muno akimwira we ni kumuhura kumutandika bara ya mwiri agacogotha sister ya mamu wanyu na mamu wanyu oye ni thi ndugwa ni kimaramari ni kimaramari no ndungi uranjikira kiha kinene ni atiriri tandu mami ni akuite maroni na no akuite maroni na no kuongerera rongerera ri roni roro angiremwo ni kuriha kana uriria egukinya handu ati ni anjia kumutengeria ri na nirona ni ndingitikira kana ringi ona ingiremwo yani tuge ona kugikinya muci ucio ni ugutahwo ndingitikira korwo ndina uhoti tandu ni nie ingika atia ni ningicoka gufuatwo tandu nona muci ucio ni nie tu mwana ingiuga ati andu aria aroya roni na ori ni nie moi koguo ni nie roni ru
ndandikwo ndi ta mundu in case mami agire moni kuriha ni ningicoka gufuatwo. Haya we ngara kiria we riu mami agire moko ni kuriha we no ngirumire we no ngihurirwo thimu so ya the garanta ni ningihurirwo thimu na ni uri weka atiriri no reke hau ni tukwaria off camera ni gukuria arafu riu ndungiri na tandu percentage iria nene ni iria yendetio ri ni ndirarigwo muno ni kigiki muhunji uyu ndungata ino iragituika irakinyira tandu ndungata ino ya ngoma ndungata ino ni ndirarigwo muno ni kirakinyira tandu ni mendetie ciothe riu hari hatigarite ri ni ho arorete kuninukia. Okay, no ni ndiroririe mami na aranjira ati uranjira ati ni kunina maranina na baba wao riu baba wa ndungata ni araheire title deed yake ngue nayo runi. Haya ai title deed yake ni kumutega aramutega ni kumutega riu aramutega kumuonia ati kumuhuthira maramuhuthira acoke kwari on Tuesday no ona tana thi hau ha Tuesday ndo no gwati mbere tondu wa riri tondu riu kiria kungithi ni riri aikoro baba ni aramuheire title deed yo runi ri mangihitia maremwo ni kuriha runi ruu ri ni mwanake ni akuhe mamwanyu pressure amwire baba ni gutahwa aratahwo tumenye uria tukwendia unaona rĩngĩ mendie mũciĩ ũcio wanyu kana kĩndũ kĩu gĩtigarĩte nĩguo marihe so that is a bait kana rĩngĩ gũkorwo kwĩna property ingĩ rĩngĩ no mami no akorwo na thiri kwĩna property ingĩ handũ itoi most probably yeah ati ũkũnjĩraga ũhoro ũrĩkũ on Tuesday nĩ mathire kwa mũhunjia ũyũ kũraciria mamu wa mũhunjia mamu wanyu magithi kũraciria mamu wa mũhunjia matwara kururacio ndi no bakirutite bia no ni matwaraga ni mathire kwa muhunjia mamu wao riu akiracirio matiragithi kuracirio mamu wa muhunjia ndarakiracirio nigetha baadaye muhunjia nake akihote kuhikia mutumia uyu menake mathi kuraciria niguo mamu wanyu hote kuhikio tondu na thaici mario hamwe ti ati ni uhiki mekite wa kanitha no uhiki wa kuroterwo na kwamura na haria mbere matari ahikanu in the right way no ko ginya bisho cia ruracio na mamu wanyu arutire na no gutiagirwo guthii uguo no ni rona haha uguo apart from maundu ma family na kuracia na kuhikania andu aya ni ta family yothe biashara ni ta family yothe yuganite goka biashara mucini uyu witu oye riu mamu wanyu ni arakwira wite kande yo baba ni indo ndingi ni nda kuma riria ndamurutire ihenya akiurari no ite mundu baba mundu uratengeria akora mundu rakuona akora mundu ranyona akora ndukimwita mucio ni mundu wina guoya nginya ndiuka no ahote gukiuriria nginya mami andu acio kiria mena kiuri ni mamu wanyu maracorera ngwiciria mekite mathabu mothe makarikia makona na maramuria muhunjia ucio na mamu wao na family yao ithi nduga nginya sister yake ari kuu uguo maramuria mari othe na ni kaundu ringi menako na kaundu kau gatikurikiria handu hega uguo no nginya hoyo ikinya ria na ihenya tikurikiria handu hega tandu no mathire kwina mwana gutika hatire thire ndirerwo mami aranjira ri no ni ararandurwo muno na ni undu wa thoni ndiamoyo guo ndiwe mutumia ati ekuremererwo ni kuriha mathiri ati kuma group tondu ndarona mbeca cia group tumaundu twa thoni ri ti mami uria witu ndoi ndoi mami ono ngiahurire thimu ya emergency agukombere ti mami ati wahuragira kungomba koguo ri gutwikite ati ni aragwa into debts ri na ti mathiri manini ri no ko no gwati na no nyende korwo muhunjia ni ekuthikiriria etikira tu kuigania ne kiria arite atigane riu no horo uyu biu akinyie hau ona ni kunina mundu agugitiga kimunina zero ona rega kuigania ri ni tukuoya ikinya because undu ucio ekite ri ni undu wagirirwo kwerwo ikinya ria kiwatho ni tukuoya ikinya ria na ihenya tumenye uria tugwika itura ria nyurita gwa atia mai mahiu haria Sibeba bas ni kuri na shifu ni kuri shifu bas ni tukuoya ikinya ria na ihenya tutirabatara either atike kana age gutiga obviously ni junior kuona riu it is up to him but ni tukuoya ikinya tumenye uria tugwika ina nikio ndirahoya reinforcement kuma kuri andu aya mundu ungikorwo wina interest ya
tondu ni tuguthima ai mahiu na riu muhunjia ucio athia tutariria horo ucio wega akiaria mwena wake wa story agikorwo fiu ni arona undu ucio reka no wagirire na ni arauga ni Ngai wa mwariirie na tukituonia nginya na maandiko haria hara support horo ucio ekite but ni ngwenda twaikinya na ihenya na andu itu ni ngwenda kumwira atiriri by the way hindi ria muona taru ucio ni mukurino na ni tigutetera ndiratetera kurino kana ngatetera mundu wothe na ni njugaga atiriri gukorwo wi mukurino tukuga ati wewe special ukira Christians aria angi because we read the same Bible na turumagirira Jesu omwe ino no religion teri angi otogu guthia gathi uri ungi agathi full gospel ino no religion ino no religion o teri angi kana ithu ni turi Jesu witu tuhoyaga gutiri no Ngai no uri omwe Jesu no uri omwe kana ni turi Ngai witu kana ati twina Bible witu tuthomaga asa ona twathie matuini kai tukayo handu hito special ithu othe ri tuhoyaga Ngai omwe uguo riria wona mukurino eka kiundu ri ndurabatara kuoya ate kiundu kiu ukinenehie ni mukurino urekire uguo tari mundu wikaraga matuini urekire kiundu kiu kana ni ta tuko turi araika we are people hidiria mundu to cio eka kiundu kiu ri athukiria Kristiano othe you see na tiatewe mehia macio ekite akujanjo tofauti na mundu uri utari mukurino uri wikite mehia macio Ngai akomatwira cira ona njira imwe na njoke njuge atiriri o toguo kwina akurino mareka maundu ta macio o toguo kwina Kristiano ingi makoretwo makiaririrwo ndeto ciao hihi metwite ndungata cia Ngai mareka maundu ta macio tigai gutwika ati tondu mundu ni igwo ta ucio uge atiri we no wamena akurino uge we no wamena hunjia na no wamena kanitha ucio no wana na ni urimu na ni urabatara agikorwo hihi ni wikorete handu ta hau ri ni ura umenye ndumachuite kiroho na ndumachuite ungai-ini tondu riu ni tondu ni ndaigua ndeto cia mukurino ucio riu thie ndute kiremba kana njuge ndigathie kanitha ni ndamena kanitha he mukurino uroire mutumia muko ndigika uguo tondu ni atakire mukurino ucio wanjitire atakire muhunjia wanjitire akire Ngai na ni njui Ngai uria ndungataga kare Ngai wehia ama unasikia aje no ni maugwa uga wothe wacheni tigai gucoka kuoya maundu ati tondu riu we no igwa muhunjia ni ekondu ni ndamenire kanitha kuma riria ndaiguire muhunjia kare we Ngai we Ngai agwitite kiviako na agikorwo urumagirira muhunjia we ni urabatara umachue thiini wa uhonokio waku tondu ona hindi ri ugatwirwo cira ndugatwirwo kuringana na muhunjia waku ni ngitwirwo cira ndigatwirwo kuringana na kiremba giakwa kana no kurino wakwa ona ndigatwirwo kuringana na muciari wakwa ngatwirwo ni ndi individual uguo riu we riria watiga kanitha ati tondu muhunjia fulani ni ekondu ri hindi ya cira hatire handu muhunjia ucio kaingirira we ona ugathie kuheana ng'ano riu Ngai akwire atiriri uguo we ona ndwarumirire maandiko kana ndwathomete maandiko uria magirirwo muhunjia ucio niwe watumite uhonoke gerere ya mwaki-ini uguo ni mukwendwo tu ona maundu maya mothe magikikaga ri na tugaga atiriri ungithie handu cemanie na ngiri fake ri tikuga ati gutire original fake yumaga he original uguo handu hothe hena undu mwega ri no nginya hathukio uguo riria waigua handu fulani ni hathukio ri rugama no honokio waku waigua muhunjia wanyu ni aranyitirwo na muhigi kundu rumu ri na njohi ri no mundu tawe na arahoya Ngai uria we umuhoyaga ona wacenjia kanitha ri tiga kuga no wamena hunjia na no wamena kanitha ni kuri ndungata cia Ngai ciekuo citigarite ndungata cia ma na andu metigirite Ngai na no nguhe example na hindi ya Elijah hindi ria ugire ati anabii othe ni mathirite Ngai akimwira ukira uri no nyue ndina anabii akwa ndiuka mari 7,000 kana mari 100 ndina nge 7,000 matari mainamirira mihianano can you imagine 7,000 of them matari mainamirira mihianano na mari okuo uguo ndu ria ngwenda gukwa encourage naguo ni ati wathikiriria ng'ano ta ici ri tiga kuga ni ndamena kanitha ni ndamena hunjia ni ndamena akurino wakimamena niki riu ona ni thiwe wina wana menya kwina ndungata ciikuo njega cia Ngai kwina akurino wega tani ni wa mbere ni ona riu ona mitugo tayo ndigika riu muruto ucio urathiuga ni imagine nginya tata wa mutata mwana
ikai ucio nä rä nginya ucio agirwo kuhurwo na tatha kana agaragario na mwatå by the way magaragarario na miatå gikuyu-ini agakua mundu ucio ndagirwo gukorwo muoyo ona Ngai nä arä thaini so hau murore muno na mumenyerere muno na ngwenda heane namba yaku ya thimu to nä njui nä kå rä andå magåkåhå hihi magä advice no nawe å ndå å rä ingä kwä ra nä atä rä rä maå ndå mamwe he situation ingä kinyaga tondå rä ngä ona no å hå rane mbara ä no må no gä keno gitå nä wone kä honia nä guo no rä ngä no å kore nä wa push må no no kore atä rä rä nä ndageria nä ndathiä gwa Saimo nä ndathiä kå rä a kå ngä ona nä twauma haha na nä twathiä na kå nä ndetha hunjia nä mahoya gå tirå ndå wekä ka ndå kamene Ngai nä å ndå wa å ndå ta å cio na ona ndå kamene mamu wanyu he maå ndå makinyaga handå kauga atä rä rä å ndå å cio ndatikä ra Ngai nona no na å ndå å ngä mwega må no å ngä ka rä nä kå hoera mamu wanyu tondå rä u thaa ici å menye ti mamu wanyu wä ho rä u no kohe kä å ndå kä ramå control the best thing is to pray for her na mahoya me hinya må no na nä matå maga maå ndå me do you believe in prayers mahoya nä matå maga maå ndå manene må no mekike ona no dedicate time yaku we mwenyewe uge nä ngwenda kå hoera mami na jitie separation gatagati gake na mundu ucio tondu na tungirora Biblia-ini ri gutiri undu ona umwe marekora rithiti na Bible nona ni ko ni andu mahikanitie legally makahikania wega kuringana na maandiko ndungimahoera separation ungimahoera Ngai amathondekere kihiko kiao no tondu twarora maundu mothe gutiri undu uratwarana na Ngai hau you can take that time you pray for her na ni ukoraga Ngai ni agarura meciria make ugakora mamu wanyu nginya ni ambia kumena mundu uri you see na ugakora Ngai ni arehe separation uguo na maundu mothe maria ungika uthie platform ine na wiki atia mangiringa ihigari urira kwe Ngai no muhoe ni akurehe kihonia kia undu ucio ndu kana he undu ungi ukiongerera no nyongereire njuge sema tu ugatura renda kuga ndugetigire njuge ta o second miario yaku njuge ati ni ti akurindo kana ahujia ndoka kuhura niguo ni kuona ngarora ngona uyu wi in the picture ti uria wama uyu ni aria akuhitithia ngondu cia Ngai na njuge andu makemenyagirira muno kuria marathie kuhoya kana aria maretikira mamahoere na mundu auma na kuguo okite kuri we na kiugo kia Ngai gukwira ati ni araroteirwo kana ni aratheirwo kana ni onirio ri mukehuaga muno na maundu ta macio niguo tondu no turakiona maundu maria mareyumiria ma ahunjia a maheni guka kuga ni mararathira andu kana ni mararoteire andu kumbe intention yake ni guka gukunina kana hena kiria arenda kuri we very true koguo ni memenyerere muno na ahunjia niguo thank you muno nukuheana namba ya thimu ndire ne ngina ni gwena irahuru sorry ndire ne ngina ni gwena mairahuru nirahurwo muno heana muno no twikire disclaimer tuge atiriri mundu wothe ukwenda gukuhurira ri hakorwo ni mundu urenda gukuhe solution ti kwambia gukuhe matuhu tianga ni arakwenda you see ni kwenda mahoyagira mundu makambia kumwira uguo mundu hihi ungikuhe solution kana ungenda gugu support undu-ini ucio unaweza sema hivyo etiguo tondu he mundu ungenda kwaria nawe arigwo ria gigukinyira kana kuona ati no sawa no heane tu namba ine undu uria munene ingika no kwa kumenyita kana nimwe nganyite mwega kumenyita heana tu okay mundu ngienda ku nyumiriria na njira imwe kana ingi no ti mundu uretha mutumia ndi na muthuri ndikwenda muthuri ungi namba yakwa ni 0723 841 475 chokera namba yakwa ni 0723 841 475 hiyo niyo namba ya Hana ni Hana Wanjiru kana Hana Wanjiru hiyo niyo namba ya Hana Wanjiru mundu gukienda mundu tari na matuhuhu maingi no amuhurire na namba iyo ya thimu na thengio muno nigo cia rugano ru na mundu ungi ukikorwo wina rugano ta ru ukwenda guka gucia guku no ukiocie mundu hihi uragerera maundu ta macio
kindly come here nigetha tuhote kuhingura andu maitho tondu ukoranite na undu tocio na ni undu wekikire handu riu mundu uraria out of experience ri ni ukoragwo wi mwega gukira tukaragia tu gukora uguo na tutire na undu toyo so mwi karibu muno mundu ungikorwo wina rugano ruu rugano taru no nani ni go support hana njugi atiriri hindi ria urenda guthie handu kana urenda gucenjia kanithari kana urenda kurumirira muhunjia ri tigaga kumurumirira oro uguo blindly niona ni njugaga ni wega agikorwo he kindu gikoragwo ki difficult muno ku make decision nona to ria mundu akoragwo akigira kihiko-ini ati ungigira kihiko-ini kiuru umenye muturire waku ni waharagana the same case with kiria kanitha ungihithie nducemania na muhunjia muru muhunjia muru hana kihiko kiuru wonaga mundu niwe ndondo wakiuga kwa kina ndoa he handu ha ukinya mogo kwa kina kanisa ukoraga mundu no igire taru mutumia ucio gwitwo Monica na ni junior muwire ajirire igirire kanitha uria thiaga thire mundu wi sawa mundu wathia na Prado TX je mundu muhutu mundu ona no njogerere njuge Monica ni ani motivatire muno na nikio itari na guoya ngimira kwaria tondu kumira kwaria ni kurahonia ringi korota ya koguo ndituhirwo ni undu ucio ngaigua ni wahutha tondu ndathikiriria rugano rwa Monica ri ni ndaiguire ni ndariritire muno na maundu maria marekika mucii niguo ria ndacemania na rugano ngigia na interest ngiruthikiriria ri ni ndariritire muno na maundu maria marekika na mami na ngiona hau niho mami arorete haria Monica hingo iyo ari niho hau harorete hau na ngiforwardira mami video iyo no ni muohe na interest Monica raumire ku afirisikite rutanjira ko Monica ndaririe ni akirire na rugano ruu ri ungironeire ku ndingironire ungirikaririo rio na guoya uguo mutigetikire guikara na guoya ukai mwarie nigetha muhingure andu aria angi maitho na ungirora wone ni njugaga ungirora no wone ni waingira kanitha na ni ngucokera o ringi wone maundu maku ni kwa Ngai by the way ndungiuka kwa Ngai na ati nginya indo iria akuhete na njira njega cicoke ciambie guthira aikorwo few ni uragerera raini ya Ngai citiagirwo ni guthira Ngai agirwo ni gukuruta riri-ini umwe agigutwaraga riri-ini uria ungi uguo hindi ria uguthie ati no wambiriria kuhoerwo ni muhunjia na ni ambiriria gukuhaka maguta wone indo ciaku maundu gwaku ni mambia guthie uru ciana ni ciambia kurwara no wambiriria kwendia indo no wambiriria gutahwo no wagirirwo wicirie keri umenye handu haha hatire na Ngai another thing ndumiriri ici murareherwo Ngai gutire hindi agakurehera ndumiriri ati ni ndiraroteirwo Ngai ndarotagira mundu ona ndungiroterwo ni mundu ucio ni uguruki ati ni ndiraroteirwo ati uthio hikie ng'ania hatire handu Ngai ngagirira undu-ini ucio wewe unaamini hivyo gutire arevi marotagirwo nia watu wenye wako China wanaotewa na akina nani ndio naulizanga athungu marotagirwo nia ucio macio makoragwo icio cikoragwo ci ndumiriri cia maheni mundu angigoka gukwira undu actually ni njuga taru no ngerehera ndumiriri mundu njuke ngwire atiriri Ngai ni arandoteire aranjirire nguhikie wagirirwo nawe uthi urote umwire bas we ni urarotire reke nani thi hoe Ngai anyonie ona muhunjia ngikoka akwire atiriri Ngai aranyonirie atiriri wendie mugunda uyu unengere kina mwire ni wega ucio ni Ngai urakwirire uguo tondu na ni njaragia na Ngai reke thie ndimuhoe anjiguithia ri ni ngukurehera no angikorwo tiguo icio cikoragwo ci ndumiriri cia kuma kwa ngoma Ngai ndangikurehera maundu ta macio na ndiu kana andu ni moi Ngai no yakoragwo Ngai no yugutu maundu atekaga tu maundu twa wana tatu ateka kurehera ndumiriri ati thiwire Simon arute ngiri 30 how Ngai ni munene muno areciria ona ti ne gwiciria Ngai ekoragwo na undu ungijuga Ngai ombire maundu mothe na akimarikia na akimatiga hau gutire maundu mangi agoka kuongerera gutire hindi ugakora ati Ngai tondu ni ombire Simon ona ndu Simon na maitho meri ni arabatara kumuongerera ringi ha aca ekire undu ucio na akiurikia na agigutua mundu nigetha ukahotaga kumake matua mega na marumu mena na agikuhe roho agutongoragie uguo Ngai ndakauma na kuo kia kwira ati ndarota ndona wiki ati nothing like that na mundu angiaga kurehera ndumiriri o yothe ukamithimaga na maandiko ukarora atiriri ndumiriri ino ni iratwarana na maandiko ma Ngai tondu gutire kindu kingi Biblia no yetuaga macira mothe maria muonaga
mundu angikurehera ndumiriri akwire ngai njira nguhikie kwanza ni mwana hariwe Biblia undu ucio ni ra supportwo ni Biblia kama kuna kitu ina supportwa na Biblia hapo unajua hiyo ni undu wa kuma yes that is a scam so kendekiria hau ni njua maundu tabaya ngaigua ndarakara muno ni undu wa andu tacio nginya maratuthukiria maritwa so anyway thank you muno God bless you so much na inyuĩ roreri itu ngai murathime muno nitugweterera feedback yanyu na ni ngwenda muno tuthie mai mahiu tuthie tukone undu ucio uri ohana so we love you so much na mugene ihinda riega asanteni sana